Bũrũri wa Kenya ũrĩ na gĩcunjĩ kĩa 7.4 ya mĩtĩ kana mĩtitũ, na gũkinyagia mwaka wa 2032 tũtanyĩte gũkorwo tũhandĩte mĩtĩ birioni 15. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kũhanda mĩtĩ na kũririkana arĩa marakuire nĩ ũndũ wa mũiyũro. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Uge Waku tũkũharĩrĩirie ndereti ĩgiĩ ũhandi wa mũtĩ. Ngũnyite ũgeni mwĩroreri wa Inoro TV harĩa hothe ũkĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyutu. Niĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambũi, na tũgũkorwo tũkĩingĩra kũu matũũra-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩona mbica kana hihi a Kenya nĩ marakorirwo magĩtĩkanĩria na rĩtĩkia rĩa president mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũrĩ mũthĩ wa kũhanda mĩtĩ. Hihi ndiĩ kana kwanyu nĩ mwambĩrĩirie mĩhang'o ĩno kũu kũrĩa ũtarĩ? Nĩ tũgũkorwo twĩna andĩki aitũ a mohoro nĩgetha tũkorwo tũkĩona hihi mĩhang'o ĩno ya ũhandi wa mĩtĩ ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere atĩa. Mũtĩ ũcio wakĩte naguo nyũmba yaku kana ũcio ũkoragwo ũkĩgirĩrĩria kĩruru nĩ mũndũ wahandire. Ndũkareke njiarwa iria igũka thutha witũ makaga ha gũkorwo mena kĩruru kana ona mĩtĩ ya gwaka kana kũruga wakarura. Na mbere ndaya, mũndũ gwĩtwo Gĩtonga wa Wambũi nĩ gũkorwo agĩtũmenyithia marĩa marahanĩka thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya. Na tukianjĩrĩria nĩ atĩ makĩria ma bamĩrĩ 100 gĩcagi-inĩ kĩa Rikie taũni-inĩ ya Nanyukie iraire heho-inĩ thutha wa nyũmba ciao gũkuo nĩ maĩ marĩa maumanĩte na mũiyũro wa rũĩ rwa Rikie. Waĩ wa ira kĩguũ kĩrahobanĩirie gĩcagi gĩkĩ kiumanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩrathandanire kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie hathara nene. Aikari aya maugĩte matireharĩirie mũtino ta ũyũ nĩ amu taũni ya Nanyuki ndĩkoretwo ĩkiura mbura nene na ya gũcũngĩrĩria mũiyũro ta ũyũ, ũguo aingĩ mararĩ mĩhang'o-inĩ yao rĩrĩa rũĩ rũrũ rũramahobanĩirie. Ieleweke ya kwamba hii maji sio ya mvua. Tuko na siku kama 3 hapa Riki ama Nanyuki hatujaweza kupata mvua. Leo watu walikuwa katika shughuli zao, wamerudi katika mabiashara, wamerudi kwenda kufanyia watoto wao shopping. Hapa tu masaa ya jioni saa 12 hivi na nusu maji yakatoka kwa wingi kutoka kwa mlima. Ndakora mami witu arawayanirwo na iti akigeria kuokorewa aremete kuma ona sister ciakwa na ciana ciao makorwo mena thina muingi muno. Ni hindi twarikia kuonana nao gutiuma kwega ona hanini, ni twagerera ruo runene muno. Mamwe ma mahiũ mao ta ngũrwe, mbũri, ngũkũ na mbata nĩ marakuirwo nĩ maĩ maya. Nyũmba iraihũra kĩguũ na indo cia bata ta mabuku na maratathi ma bata maratindĩkwo nĩ maĩ. Rĩu aikari aya marĩ na kĩmako kĩa ũrĩa mekwambĩrĩria mũtũrĩre werũ, magĩkaĩra thirikari na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria. Ngai nĩ egũtũteithia twĩthĩ handũ ha kũrara tondũ tũtina gwa kũrara mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ maĩ nĩ makombokete na rĩti ĩmwe ĩrĩ igũrũ mũno makĩria. Na nĩ ingĩhoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie arĩa twĩ hakuhĩ na njũĩ-inĩ kana arĩa tũtanahota kumia tondũ twakorererwo na gũtirĩ mbura ĩkurĩte, no maĩ nĩ makorwo magĩũka maingĩ mũno makĩria. MCA wa itũũra rĩrĩ Anthony Theuri orĩtie thirikari nene oro ũndũ ũmwe na thirikari cia kaunti kũruta ũteithio wa naihenya kũrĩ andũ aya, akiuga irio na gwa gũkoma na gĩa gũkomera nĩcio ibataranĩtie makĩria. Tunaomba serikali yetu kuu pamoja na ya kaunti iweze kushikiana, wakuje hapa waweze kusaidia watu wetu. Ile harakati tunaona pande ya Mai Mahiu, ile harakati tunaona Nairobi huko Korogosho, waweze kukuja hapa kwa haraka sana. Hivyo basi kesho tutarauka hapa asubuhi na mapema tuweze kufanya ile tunaita assessment, tuone vile tutaweza kusaidia wale manyumba zimeweza kwenda na maji na vile vile wale wengine vitu zao zimeweza kubebwa, tuone nao, because hii ni collective responsibility. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Thutha wa thirikari gũkũrana rĩũmba ta mamwe ma mahiga ma goro gũkũ bũrũri-inĩ, enjia rĩũmba rĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Ngũmba mũkũrũ-inĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ makĩonania mwĩhoko wa kwagĩrĩrwo nĩ maũndũ ica-inĩ ikuhĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Theuri wa Mbogo aratarĩria, aikari mwena ũyũ nĩ morĩtio onjoria kwaga kũigĩra indo iria ithondeketwo na rĩũmba. Reke twamũkĩre riboti ĩno. Gĩa gũthondeka indo itiganĩte cia rĩũmba mwena wa mũkũrũ-inĩ, athondeki a indo ici marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Aruti wĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ makiuga marĩ na ũhoti wa gũthondeka indo makĩria mangĩnyitwo guoko nĩ thirikari. Nigetha indo itige kũgĩrwo na indo ya bũrũri tondũ ndoro ĩno no ĩthondeke indo nyingĩ, no twende county government marehe macini nyingĩ. No twende thirikari ĩtũteithĩrĩrie tũhote gũkorwo tũkĩũmba indo nyingĩ makĩria ma njiko, ikombe, thani. Arĩa matambĩtie kwenja rĩũmba mĩgũnda-inĩ yao makiuga mena mwĩhoko wona kĩganda gĩkĩ kĩarutithio wĩra wega nĩ mekuona kĩgĩna makĩria. Ndoro ta ĩyo tũigĩte mĩgũnda tondũ ta gwakwa ndĩendetio no tũhote kũmĩneana nĩgetha tũteithĩke na mbeca icio nyingĩ. Angĩkorwo ndoro ĩno ĩrathiaga gũtũmĩka na kũu nĩ monete bata wayo na thirikari nĩ yonete bata wa ndoro ĩno tũkorwo tũkĩmĩtũmĩra gũkũ mĩhuko itũ nĩ ĩkwambambatĩra nĩ kuga atĩ mbeca nĩ ikuingĩha makĩria ũrĩa tũronaga. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia akiuga harĩ bata wa gũkuruhania honge itiganĩte nĩguo gũthomithia andũ aya ũrĩa mangĩgunĩka na rĩũmba rĩrĩ makĩria. Nĩ tũreciria andũ aitũ mangĩhota gũthondeka liners ici na macoke mathondeke jiko yo nyene ĩko cladding. Kagucia nĩatarĩirie mũbango wa gũthondeka gĩceceni thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kariara kũrĩa mbeũ njĩthĩ marĩhotaga gũthondeka indo itiganĩte kumana na rĩũmba rĩrĩ. Twĩna macini ciagũrĩtwo mĩaka ya tene ikaigwo kũrĩa kwa DCC nacio tũcioe tũcitware kũu nĩgetha atumia, yuthi ona athuri arĩa mangĩenda kũruta wĩra wa gwĩtongia na maũndũ ma tĩri ũrĩa wĩ gũkũ mũkũrũ-inĩ wa ndoro no mahote gũthiĩ hau mathome na mundu agathondeka indo ciake. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ thukuru ciĩrĩgĩrĩirwo kũhingũrwo tamu ya kerĩ mwaka ũyũ mwambĩrĩrio wa kiumia tũrorete. Amwe a atongoria a ndini kaũntĩ-inĩ ya Nandĩ nĩ morĩtie thirikari gwĩkĩrĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ arutwo na arutani arĩa marahobanĩrio nĩ mũiyũro na gũtũngio hathara ĩmwe kana ĩngĩ hamwe na kũrwo nĩ endwa ao mena andũ a kũmatara nĩguo gũtigĩrĩra ũgima wao wa meciria nĩ mũbacĩrĩre nĩguo gũtwarithia mathomo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mikakati gani Minister of Education wameweka? Maana kuna mzazi amepoteza watoto wake ama jamii yake akiona na mafuriko, na hiyo mzazi ni mwalimu anaenda kufundisha watoto, na hapo wako na msongamano ya mawazo, maana jamii yake wamekufa ama mali yake ama biashara yake imechukuliwa ikaharibiwa, na huyu ndio mzazi anaenda shuleni sasa kufundisha wanafunzi, na huyu ni mwanafunzi anaenda kukaa chini kusoma, na hapo amepoteza wazazi ama amepoteza walimu wake, anaenda kukaa chini. Ningeomba Minister of Education kama mjekuja na mikakati ya wale ambao wamesomea saikolojia ya mawazo, ili waweze kusaidia wanafunzi na waweze kusaidia jamii ambao wamepoteza jamaa zao. Na hau niho tugwikirira gaturumo mutamburuko witu wa mohoro ma thaa 5 indi o ta uria ngwirire tugukorwo tukiingira matura-ini matiganite makiria muthenya uyu wa gukuria miti guothe bururi-ini nigetha tukorwo hihi tukiona kana a Kenya ni marathie na mbere na mihango ya uhandi wa miti. Wakarura mwaro ni waku. Thengi muno Gitonga wa Wambui, na kwa ihinda riri ndirakorwo ngimenyithio o ta ũguo gũkoretwo gĩtwĩra atĩ nĩtũkũhungũra matũra-inĩ. Victor Kinuthia arĩ kũrĩa mwena wa Murang'a ehandĩte cemba nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia nĩ maũndũ marĩkũ marakorwo makĩhanĩka kũrĩa mwena wa Murang'a. Victor Kinuthia nĩwe tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake, no mbere ndaya nĩ atĩ gũkũ studio twĩna mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ aretwo Grace Kimaru, nĩwe tũgũkorwo tũkĩaria nake ũhoro wĩgiĩ maũndũ matiganĩte megiĩ ũcenjia wa rĩera na muno makiria thiini wa guthi na mbere na gukuria miti guku bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Thengi muno mundu gwitũ Grace nĩ gũtũcerera muthenya wa umuthi guku studio citũ. Asante. Tukirora horo wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ na ũkũria wa mĩtĩ na mbere ndaya nĩ atĩ bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ ũcenjia wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũtũmĩte maũndũ maingĩ makorwo makĩhanĩka. Hihi nĩkĩ kĩratũma gũkorwo na ũcenjia wa rĩera? Thengio mũno Inooro TV nĩ kũhe kanya gaka gũka studio-inĩ cianyu mũthenya wa ũmũthĩ twarĩrĩrie ũhoro wa ũcenjia wa rĩera. Na ũcenjia wa rĩera nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na to bũrũri-inĩ witũ nginya thĩ yothe ĩng'ima, na nĩ tũkoretwo tũkĩona andũ makĩgomana nginya mĩcemanio kwarĩrĩria ũhoro ũyũ wa ũcenjia wa rĩera. Na ũcenjia wa rĩera tũkĩrwo nĩ scientist kana arĩa mathomeire maũndũ macio ma science mũno mũno ũrehagwo nĩ ĩrĩa twĩtaga greenhouse gases, kana gases iria cirehagwo nĩ maguta marĩa menjagwo, the fossil fuels. Ũgakora atĩ nĩ tũrahũthĩra maguta macio mũno marĩa marahota kũ emit kana kũruta the greenhouse gases iria cirahota kũ erode kana kũnina the ozone layer ĩrĩa ĩtũgitagĩra kuma kũrĩ temperatures cia igũrũ mũno. Ũgakora nĩ tũragĩa mahinda mamwe temperatures citũ cirathiĩ igũrũ na mĩiyũro ya maĩ ta ĩno tũrakoretwo nayo. Na kuona ũguo gũkũ bũrũri-inĩ na nginya gĩtarũ kĩa Afrika gĩgatuonia atĩ ũcenjia wa rĩera nĩ ũkinyĩte gũkũ Afrika ona gũkũ bũrũri-inĩ witũ. Na mũno mũno maũndũ maya marehetwo nĩ nginya human activities kana ũrĩa maũndũ kana ũrĩa andũ mareka gũkũ, ta transport industry, ũrĩa tũthiaga na ngari nĩ gũkorwo na emissions cia gases icio. Ũgakora nĩ tũratũmĩra fossil fuels kũrĩ harĩ transport industry. Grace, he mũndũ ũrehoria atĩrĩrĩ, ũcenjia wa rĩera rĩ na ũhoro wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ rĩ cirainganĩrĩra ha? Nĩgetha twambĩrĩrie mũthingi-inĩ, tũmenye atĩ nĩkĩĩ gĩatũma tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera, mũthĩ wa ũhandi wa mĩtĩ. Nĩ gũkorwo nĩ atĩ greenhouse gases ici tũraria ũhoro wacio, makĩria hena ĩrĩa ĩtagwo carbon oxide. Mĩtĩ nĩ ĩhotaga kũ absorb carbon, na nĩkĩo twĩragwo tũhande mĩtĩ mũno, tondũ nature ũrĩa ĩthondeketwo nĩ atĩ mĩtĩ nĩyo ĩbataire gũtũteithĩrĩria kũ absorb carbon ĩyo. Na nĩkĩo tũrerwo mahinda maingĩ tũhande mĩtĩ, tondũ nĩ gũkoretwo gũgĩthiĩ na nĩ gũkoretwo na emissions icio cia greenhouse gases, na nĩgetha carbon ĩyo ĩhote kuabsorbwo into the atmosphere nĩ tũrabatara mĩtĩ na nginya vegetation at large. Nĩ atĩa kũngĩkwo nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ũcenjia wa rĩera nĩ wakorwo ũkĩrorwo wega na njĩra ĩrĩa ĩtigĩrĩte, na njĩra ĩgwatĩire wega? Nĩ atĩa tũngĩka? Ũndũ wa mbere tũngĩka nĩ ũyũ tũreka ũmũthĩ. Harĩ mũndũ kĩũmbe, ũhandi wa mĩtĩ nĩ kaũndũ very simple kana kaũndũ gatarabatara a lot of resources kana mbeca nyingĩ. Ũmũthĩ mũndũ angĩhanda mũtĩ ũmwe, ona tũtirerwo tũrahande mĩtĩ mĩingĩ, o mũtĩ ũmwe nĩ ũgũkorwo ũnyitĩte itemi harĩ gũcokia na thutha ũcenjia wa rĩera. Hau hangĩ nĩ kaũndũ twĩtaga infrastructure, kana ũũ tũraka matũra maitũ marĩa marakũra, tũkerwo to include vegetation kana maũndũ marĩa metagwo the green infrastructure. Na hau nĩho thirikari ĩbataire nginya gũtũteithĩrĩria, tondũ nginya mĩakĩre ĩrĩa ĩrakwo ya kĩrĩu ĩratũmĩra concrete, na concrete ndĩngĩhota, ũrĩa thĩ yũmbĩtwo, concrete ndĩngĩhota kũ absorb nginya sunlight kana carbon ĩyo. Rĩu thirikari no ĩna itemi ya gũteithĩrĩria nginya investors kana andũ arĩa maraka, na onao investors enyewe kana arĩa maraka makorwo maki include ũndũ ũcio wa green infrastructure. Green infrastructure nginya nĩ tũkarora nginya mabarabara, barabara citũ cina mĩtĩ along the roads, tondũ ũrakora bara nyingĩ citirĩ na mĩtĩ, na ũgakora nginya andũ nĩ maraga kũndũ mangĩ park ngari, tondũ wa park ngari yaku handũ hatarĩ na mĩtĩ nĩ ĩrakorwo ĩkĩhiũha mũno. Koguo maũndũ macio ma greenery nginya in the urban areas, nĩ tũbataire kũrora maũndũ ta macio. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa nginya water harvesting, tondũ tũrarigwo atĩrĩrĩ, mbura ĩno yaura rĩ, nĩ tũkoretwo na mĩiyũro mĩingĩ mũno, maĩ macio mathiĩte kũ? Nĩ tũrona activities kana projects cia kũ harvest maĩ macio, kana cia ta dam, kana mĩciĩ itũ nĩ tũigĩte matangi ma kũ harvest maĩ macio nĩgetha matikorĩre thĩ. Na macio nĩ mamwe ma matemi marĩa tũbataire kuoya. Bũrũri witũ wa Kenya rĩ, warĩ wĩna gĩcunjĩ kĩa 7.4 harĩ igana kĩa mĩtĩ kana mĩtitũ, na ũũ nĩ kũgwa tondũ kĩrarĩ gĩcunjĩ kĩa 9% mwaka-inĩ wa 2022. Ũguo nĩ kuga no tũrathiĩ na mbere na gũtinia mĩtĩ, no tũrathiĩ na mbere na kweheria mĩtĩ. Nĩ ũgwati ũrĩkũ ũcio ũtũcũngĩirie, kana ũtũkũrĩire maitho ta bũrũri witũ? Tu tu tũgĩka deforestation kana tũkĩtinia mĩtĩ itũ, nĩ twaririe ũhoro wa mĩtĩ ũrĩa ĩtũteithagia nginya mostly harĩ kũ absorb carbon ĩyo. Koguo o tũgĩthiĩ na mbere na gũtema mĩtĩ, nĩ tũramenya ũguo noguo temperatures cigũthiĩ cikĩambatĩraga, na ũguo nĩguo tũgũthiĩ na mbere na kuona impacts kana maumĩrĩra maya ma ũcenjia wa rĩera, ta mĩiyũro ĩno tũrona. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩona mathĩna macio, na nĩkĩo Tukoretwo na mĩthenya ta ĩno na ngacokeria thirikari itũ ngatho, tondũ kabere-inĩ tũtingĩronire atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũtuĩtwo atĩ mũthenya wa andũ kũhanda mĩtĩ, na nginya atongoria aitũ magakorwo me mũhari wa mbere kũ make sure atĩ nĩ marahanda mĩtĩ. Tongĩrora social media ũmũthĩ, most of the leaders, andũ atongoria aingĩ nĩ kũhanda marahanda mĩtĩ nginya mathaa ta maya, na nĩ maratuonereria na makonereria wananchi kana ithuĩ ta Kenya ũrĩa tũbataire gwĩka. Na tũngĩthiĩ na mbere na gwĩka ũguo, tondũ twĩna target itũ ta bũrũri ya 15 billion trees ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩrwo mũno na kũnyitwo mbaru nĩ president witũ William Samoei Ruto hamwe na Soipan Tuya ũrĩa nĩwe CS wa environment, na nginya honge cia andũ kĩũmbe kana ta ici citũ, the community based organizations ici tũranaga, tũgakorwo tũkĩmanyitĩrĩra mũno na kũma support nĩgetha tũkinyĩre kĩoneki gĩkĩ kĩa 15 billion trees. Thengi mũno, Gĩtonga wa Wambui. Twĩna itanya atĩ gũgĩkinyagia mwaka wa 2032 nĩ tũgakorwo tũhandĩte mĩtĩ bilioni 15. Mũndũ gĩtwo Gĩtonga wa Wambui, itanya rĩu nĩ rĩgũkinyanĩra? Ngũikirie mwaro nĩgetha nawe ũkorwo ũgĩtũmenyithia mũgeni waku. Nĩ ngatho wa Karura wa Nyũtũ. Itanya rĩu nĩ rĩgũkinyanĩra o mũkenya akorwo akĩhanda mĩtĩ yake, o mũndũ kĩũmbe, nĩ amu niĩ ngĩingĩra tabarĩra ĩno nĩ ngũtigĩte ndahanda mĩtĩ yakwa. No mwena ũyũ ndikĩrĩ wika, nĩ amu ngĩrĩ na mũtaramu wa marĩa matũrigicĩirie, Bwana Eliud Mutahi, ũrĩa nĩwe ũgũkorwo agĩtũteithia gũkorwo tũgĩtaũkwo makĩria nĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũkũria wa mĩtĩ, ona makĩria gũkorwo tũgĩbacĩrĩra marĩa matũrigicĩirie. Bwana Eliud, karibu sana gũkũ nĩ kwa Inooro TV. Na indie kana we nĩ ũhandire mũtĩ waku mbere ya ũingĩrĩte tabarĩra-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ? Ĩĩ, bwana Gĩtonga, nĩ wega wa mbere kwamba kwĩmenyithia. Njĩtagwo Eliud Mutahi na ndutaga wĩra na kambuni ya ĩtagwo Africa Harvest. Africa Harvest nĩ international organization na turutaga ũhoro wa ũtonga wa nda na marĩa matũrigicĩirie. Ũtonga wa nda nĩ ũhoro wa food security. Ndinatiga ndahanda, no nĩ bangĩte ngiuma tabarĩra-inĩ ĩno nĩ ngũthiĩ kũhanda. No nĩ harĩirie andũ already, kũrĩ marahanda, marathiĩ na mbere na wĩra ũcio. Yeah. Nĩ wega ũguo. Na ũmũthĩ president arakorirwo akĩanĩrĩra nĩ mũthenya wa gũkũria mĩtĩ guothe bũrũri-inĩ, na rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ, kana nĩ rita rĩa kerĩ, nĩ amu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akoretwo akĩanĩrĩra mwaka mũhetũku. Nĩ ũkuona twĩ ta bũrũri wa Kenya gabarabara gaka tũgereire ta gagũtũkinyanĩria gũkorwo tũgĩkinya gĩkĩro gĩa gũkorwo twĩna mĩtĩ bilioni 15? Ĩĩ, bwana Gĩtonga, ngĩrora itanya rĩa president arĩ kuga ĩyo tugaga nĩ presidential decree, nĩ ta watho. President angĩgweta ũndũ agweta ta ũrĩ watho, na ithuothe twagĩrĩire gũkorwo tũmũrũmĩrĩire thutha wake. Na ngiuga itanya rĩa kũhanda mĩtĩ 15 billion nĩ possible tũngĩkorwo nĩ tũrarehe andũ othe thĩinĩ wa mũbango ũyũ. Ta rĩu tũrĩ Africa Harvest, tũrĩ organization na kũrĩ na ũhoti ũrĩa tũngĩhota ona ithuĩ gũkorwo tũgĩteithĩrĩria. Ona Inooro TV onao no inyite mwaro harĩ itanya rĩrĩ rĩa president. Koguo kĩrĩa ingiuga, andũ othe mangĩrehwo hamwe na kũgĩe na wendi, itanya rĩrĩ nĩ rĩkũhinga, tondũ ũhoro wa rĩera ndũrahutia mũndũ ũmwe, ũrahutia ithuothe, we ũrĩ gũkũ na ũrĩa ũrĩ kũraya. Rĩera nĩ universal, gũtirĩ handũ rĩtarahutia. Koguo ithuothe tũngĩnyita mwaro, itanya rĩrĩ nĩ rĩkũhinga by 2030. Na tondũ no kuga tũrauga tũhande mĩtĩ, harĩ mũkenya ũrĩ harĩa ũreyũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ batiĩ gũkorwo ngĩhanda na nĩ ĩrĩkũ itabatiĩ gũkorwo ikĩhanda, ũkĩringithania na gĩcigo gĩake, ona bata wa mũtĩ ũcio kũrĩ we mwene na kũrĩ arĩa mamũrigicĩirie? Ũhandi wa mĩtĩ ti ũhoro wa kũingĩra oro ũguo tu, tondũ o mũtĩ ũrĩ kũrĩa wagĩrĩire gũkũra. O region ĩrĩ mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire kũhandwo, na ona ũrĩ mũgũnda gwaku kũrĩ harĩa wagĩrĩire kũhanda mũtĩ fulani. Ndũngĩhanda mũbaũ kũrĩa kũrĩa hakuhĩ na njũĩ. Kũrĩ mũtĩ ũrĩa wagĩrĩire kũhandwo hakuhĩ na njũĩ. Mũbaũ wagĩrĩire kũhandwo harĩa wagĩrĩire nĩgetha ũkũhote kũhe resources okorwo nĩ cia ngũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No kũrĩ ĩrĩa mĩtĩ yagĩrĩire kũhandwo hakuhĩ na njũĩ kana thĩinĩ wa mũtitũ. Koguo nĩ gũkwenda gĩthomo kĩnene, ona andũ magĩthiĩ kũhanda mĩtĩ makamenyaga mũtĩ ũyũ ndĩrahanda kũ na wagĩrĩire kũhandwo atĩa na wagĩrĩire kũmenyererwo atĩa, tondũ kĩu nĩ gĩthomo. Na nĩ science ya ũhandi wa mĩtĩ. Koguo kwĩ nĩ njĩra nene na andũ nĩ magire gũtarĩrio mbere ya mambirie kũruta wĩra ũcio. Ndũkahande tu o mũtĩ ta nĩ ũrahandwo. Na mĩtĩ ĩno nĩ tũkũhanda na ĩkũre, twamĩramata wega na ĩkorwo ĩrĩ mĩnene, no twĩna thĩna ũmwe makĩria kũrĩa icagi-inĩ, nĩgetha harĩa mũciĩ irio ikorwo ikĩhĩa, mũndũ ũcio no oire banga aikũrũke kĩanda ateme mũtĩ kana thari igĩrĩ cia mũtĩ oke aruge. Nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mĩtĩ ĩno tũrahanda tũtiracoka kũmĩhũthĩra na gĩkĩro ta kĩu kĩa ũrugi-inĩ? Ngĩaria ta Africa Harvest, kũrĩ project twarutaga na Ministry ya Energy na yarongoreirie maũndũ mana harĩ ũhandi wa mĩtĩ kũrĩa njũĩ-inĩ kana kũrĩa tũtegaga ũhoro wa maĩ, nĩ conservation areas. Twarĩ na ũhoro wa maũndũ twĩtaga fuel woods. Ũhande mũtĩ ũkĩmenyaga ũrahanda ũyũ nĩgetha ũkagetha ngũ kana ũgaka naguo. Sawa sawa. Harĩ ĩngĩ no ndiagĩthire na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, twĩtaga biofuel. Mũtĩ ũyũ no ũhande getha ũkauma maguta, toguo Wambui akugĩte ũhoro wa fossil fuels. Handũ ha kũruta maguta kũrĩ fossil fuel ĩrĩa ĩrarekereria carbon ĩgathiĩ rĩera-inĩ, ũkahanda mũtĩ free from fossil fuel, na ũcio nĩ ũkũhota kũrutwo maguta, either mangĩtwara ngari, mangĩakia tũtawa twa ngwatĩra, kana ona mangĩtwara ndege. Koguo nĩ gĩthomo gĩkwenda andũ makĩhanda mĩtĩ mamenye nĩ mũtĩ ũrĩkũ marahanda, marahanda nĩ ũndũ wa kĩ. Kwenda wambe ũnyitĩrĩre o hau, nĩ amu nĩ ndaigua ũmũthĩ ndereti ĩno ĩgĩthira tũgũkorwo tumĩte kĩrathi twĩna ũgĩ ona makĩria wa gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũramata ona makĩria ona gũkũria mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Gwa thaa ici ngwenda tũkorwo tũgĩteng'era kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, nĩ amu ndĩramenyithia atĩ mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ kũrĩa igongona-inĩ rĩa ũhandi wa mĩtĩ rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩtongorio nĩ mũtumia wa mũnini wa President, Pastor Dorcas Rigathi. Na akorwo Gĩkunga nĩ ũranyamũkĩra, maũndũ mahana atĩa kũu mwena wa Kiambu? Umuthi ni muthenya wa kuhaka moko giko, kuingira mugunda na gutigirira ni twahanda miti niguo tukinyanirie ritana ria mutongoria wa bururi ria gukinyia miti bilioni 15 gugikinyiria ni mwaka wa 2032. Umuthi guku Gikuyu tunyitanite na mutumia wa munini wa President Dorcas Rigathi, kuria arathie na mbere kuhanda miti thutha wa kurikia kuhanda miti kuria ng'ongo-ini cia njui rwa rui ruru rwa Nyongara. Tukaria nake na hihi tungiambia na kuria kiuria kihuthu, uthi muri na ritana ria kuhanda miti igana na gukinyiria muthenya wa umuthi bururi urongoreirie gukorwo uhandite miti igana? Umuthi tukire kuhanda miti guku Ũndĩrĩ, tondu gũkũ nĩkuo maĩ ma nĩ water towers kana kũrĩa njũĩ cianjĩrĩirie, na tũkũhanda mĩtĩ 2000 gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na hau tiho tũgũtigĩra, nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩhandaga, tondũ tũrauga kuma kũrĩa water towers cia Nyandarua na Mount Kenya gũthiĩ ũguo nginya tũikũrũkĩte nginya coast. Tũrenda gwĩciria ũrĩa tũngĩhota gũcokia mĩtĩ na gwĩka kũ make sure atĩ mazingira marĩa matũrigicĩirie nĩ mega, tondũ nĩ mũronire ũguo gũkoretwo gũgĩthiĩ mbura nene, andũ magakorwo na kĩguũ kĩrakua andũ. Ũguo tũrenda kwanjĩrĩria gwĩciria ũrĩa tũngĩcenjia, na ngoiga kuma hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire thĩ, ũhoro wa kũhanda mĩtĩ na gũikaria na kũmĩrora wega, ũguo nĩguo atũtigĩire. No tondũ twagĩũkire tũkĩmĩtinia yothe, nĩwona ũrĩa andũ marakuire nĩ ũndũ wa gũkuo nĩ kĩguũ. Ũguo nĩkĩo tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna atumia ndigwa na anake akwa arĩa tũkoretwo tũkĩmarora a gũkũ Dagoretti na gũkũ Nairobi, na atumia a Kĩbĩra othe tũkĩte nĩguo tũhote gwĩciria ũhoro wa rũciũ rwa ciana citũ na rũciũ rwa bũrũri witũ. Na nĩ ngũria andũ othe arĩa maratwĩrorera, o mũndũ athiĩ akĩhandaga mũtĩ na ona okorwo nĩ gwaku nja, nĩguo tũcenjie, nĩguo ciana citũ igakora bũrũri mwega. Mũkũnyita itemi rĩrĩkũ na nĩ atĩa mũkũnyitanĩra na thirikari kũhanda mĩtĩ nĩguo gũkinyithia kĩoneki gĩa thirikari kĩa mĩtĩ bilioni 15? Reke nyambe njuge ũguo mũtumia wa Rigathi Gachagua auga Nĩ tũramwĩhoya angĩkorwo ithuĩ ta twĩ mbeũ njĩthĩ, ithuĩ twĩtĩkĩrĩte gũtigana na njohi, atũhe handũ tũngĩhandĩra kana atũhe mbegũ, ithuĩ twĩ ta njeci nyinyi tũhote kũhanda mĩtĩ ĩno nĩgetha tũgakĩenderia thirikari. Bũrũri nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthondeka thigũkũ kana mũthĩ wa kũhanda mĩtĩ, kana rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩ rĩtana rĩa mũkenya wothe gũkorwo akĩhanda mũtĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ twamenyerera marĩa matũrigicĩirie na tũtika maũndũ ta marĩa tũronire na mbura ĩno matigecokere. Nĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩ to nginya tũheo mũthenya wa kũhanda mĩtĩ, nĩ andũ magwo nĩ kwĩririkanaga atĩ mweri wene wakinya tũhande mĩtĩ, na nĩ ingĩhoya thirikari ũndũ wĩkĩrwo kuma cukuru nĩgetha andũ ciana ikorwo ikĩkũra ikĩmenya ũhoro wa kũhanda mĩtĩ na umuhimu wa mũtĩ na mafaida ya mĩtĩ. Ũũ nĩ ingĩhoya cukuru rĩrĩa tũraria ũhoro wa CBC andũ metĩkĩrio kũhanda, ciana ibundithio umuhimu wa, ona rĩrĩa andũ mara celebrate birthday ciao rĩ, nĩ mahande mũtĩ nĩgetha ĩgakorwo ĩta kĩririkano. Andũ meka mohiki o ta tũhanda hĩndĩ ĩrĩa gwakuo mũndũ tũkahanda mĩtĩ gwathikanwo. Ũũ nĩ ingĩhoya ũndũ wĩkĩrwo mũno nĩ mũndũ wothe, na bũrũri ona target ona no tũmĩkinyie na mbere ya 2032. Ũguo andũ mangĩtĩkĩra kũhanda mũtĩ o mũtĩ mũndũ o mwaka akahanda mĩtĩ kuma 10 no tũkorwo tũkinyanĩrie target ĩyo na mbere. Nĩ thank you mũno. Ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ, mĩtĩ ĩkĩhandwo rũĩ-inĩ kana mũgũnda-inĩ ũkuhĩrĩirie rũĩ rwa Nyongara nĩguo kũrũmenyerera na gũtigĩrĩra atĩ haha tondũ nĩho kĩhumo kĩa rũĩ rwa Nairobi, atĩ maĩ marĩa marathiĩ na marĩa gũtherera kuma haha gũthiĩ na Nairobi nĩ atĩ nĩ matheru na nĩ matigĩrĩrwo nĩ makinya na mahũthĩrwo marĩ matheru. Ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra mũthĩ wa ũhandi wa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Gĩkũyũ. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria Charles Gĩkunga wa Kariũki kuma kũu mwena wa Kiambu. Na o toguo wakĩona mwĩroreri kũu nĩ mahanda mĩtĩ 2000. Ndiĩ kwanyu ũrĩa kũhana, no wega ũkorwo we ndũkĩanjĩtie kũhanda, ũkorwo ũgĩtwarithia kana ũkĩanjĩrĩria mũbango ũcio wa kũhanda mĩtĩ, mũtĩ ũmwe, mũtĩ ĩrĩ, ona nginyagia mĩtĩ 20 ũrĩ wika nĩ ũgũkorwo ũnyitĩte itemi inene thĩinĩ wa ũkũria wa mĩtĩ thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona makĩria nginya rũciũ, nĩ amu mũtĩ ũcio ũrahanda ũmũthĩ to wa ũmũthĩ tu, nĩ amu nĩ ũgakorwo ũgĩgũteithia we ona njiarwa ciaku. Tũgĩcokereria Bwana Eliud, nĩ ũkoretwo ũgĩtũtarĩria atĩ ũhoro wĩgiĩ gũthaitĩra mĩtĩ ĩno tũrahanda mũthenya wa ũmũthĩ, na wakorwo ũgĩtũtarĩria atĩ no gũkorwo kwĩna mũbango wa gũcenjia ũndũire ũrĩa twarĩ naguo tene wa kũruga, kana ona ũrĩa thaa ici ũkoretwo kuo wa gũkorwo atĩ nĩgetha irio ciaku ihĩe no nginya ũrĩtema mĩtĩ. Nĩ njũĩ nĩ ngũtinirie, rĩu ũthiĩ na mbere. Ũhoro wa gũtema mĩtĩ nĩgetha mũndũ aruge, tondũ ona ũngĩtua kũrora 80% ya the rural community mahũthagĩra ngũ, na angĩkorwo no magũthiĩ na mbere na kũhũthĩra ngũ na mĩtĩ ndĩrahandwo na njĩra njega, nĩyo twĩtaga efficiency method or practices of cooking, no tũkuona mĩtĩ ĩgĩthiĩ na mbere na kũnyiha ta ũrĩa Karura akugĩte. Twarĩ na 9% mwaka-inĩ wa 2021, currently twina 7.6% ya mĩtĩ ĩrĩa twĩnayo. Koguo njĩra iria njega na mariko marĩa mega ma kũruga nĩ magĩrĩire, na nĩ twagĩrĩire gũthomithia andũ aitũ, especially arĩa marĩ in the rural settings, nĩ njiko irĩkũ magĩrĩire kũhũthĩra iria cirahota gũ conserve energy. Na andũ arĩa maracina makara, tondũ thĩinĩ wa watho wa Kenya, the Forest Act 2009, hena policy ya ũhoro ya makara, nĩ atĩa wagĩrĩire gũcina makara na nĩ njĩra ĩrĩkũ, tondũ currently njĩra ĩrĩa icinagwo makara nĩyo twĩtaga open method. Recovery ya makara ĩkoragwo ĩrĩ 20%, no tũngĩhũthĩra njĩra iria ciagĩrĩire ta kilns, na ngwĩciria ministry cia energy, the energy centers iria ikoretwo irĩ kuo na irĩ almost in every district iria the former districts, andũ nĩ magĩrĩire gũthiĩ gũthoma gũcina makara. Reke ĩkorwo ĩtarĩ crime gũthiĩ gũthoma ũgũcina makara atĩa, ĩgetha nayo recovery ũkĩhũthĩra kiln ĩkorwo ĩrĩ 60% ya mũtĩ ũrĩa ũhũthĩrire. Nĩwona nĩ wa save, tondũ tũrarora wa mbere gũ save na kũ increase. Koguo andũ no nginya mathomithio njĩra iria ciagĩrĩire. Mũbango ũyũ wa ũkũria wa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũratwarithio na mbere kana rĩtana rĩu rĩrathiĩ na mbere rĩgĩtindakĩrĩrio kũrĩ aikari kana raia a bũrũri witũ wa Kenya nĩ thirikari. Na o toguo wakorwo ũgĩtarĩria, nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩetha njĩra ingĩ cia gũkorwo tũkĩruga nĩgetha gũtigĩrĩra cũcũ witũ arĩ harĩa, to nginya ateme mũtĩ nĩgetha aruge. Imwe cia njĩra ici nĩ ta kũhũthĩra mariko ma ngasi kana thitima. No warora ngasi ĩrĩ igũrũ, warora thitima ĩrĩ igũrũ. Hihi nĩ ũkuona thirikari ta ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrora alternative kana ĩkĩrora kũgũithia kĩndũ ta ngasi kana thitima nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twathaitĩra mĩtĩ itũ? Ngwĩciria ĩyo no ĩkorwo nĩ andũ arĩa maroraga mũno ũhoro wa economy thĩinĩ wa thirikari, no harĩ mataro marĩa ingĩhota kũhe andũ, kwĩna njĩra nyingĩ cia kũhũthĩra, ta ũguo twauga the efficient cook stoves, na ciĩkuo thĩinĩ wa matuka. Ci wa mbere nĩ very healthy tondũ itirĩ na ndogo nyingĩ, na ndogo ĩyo nyingĩ nĩyo ĩtukanĩte na kambuni ĩrĩa tũrauga ona yathiĩ rĩera-inĩ, onayo ũraruga na riko rĩu no ĩrakũ affect. Koguo wa mbere andũ reke mambe maheo ũhoro na merwo nĩ njĩra ici iria njega cia gwĩka atĩa, cia kũhũthĩra harĩ ũrugi. Tũgĩcoka kwĩra thirikari, tũkĩ request thirikari ĩhote gũteithĩrĩria andũ harĩ kwakwaya, tondũ ona twarora ũhoro wa ngasi, ngasi no part ĩrĩa ĩrauma harĩ fossil fuel, koguo no ĩra contribute harĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ma ngasi ĩrĩa ĩtarĩ njega thĩinĩ wa environment. No wega gũtũmĩra njĩra iria cikũhota gũteithĩrĩria nĩ twanyihanyihia emission cia ngasi icio. Ona tũkĩaragia ũhoro wa mĩtĩ, kũrĩ na iganda irĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ikoragwo mũno ikirekereria rĩera rĩrĩa rĩrakorwo rĩgĩthũkia ona makĩria marĩa matũrigicĩirie. Hihi nĩ ũkũigua mawatho ta marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari gũkorwo makĩregulate kana magĩthũrima iganda ici ta marĩ maiganu? Ta rĩu tũngĩrora tũkũmeta, tũmetaga heavy emitters, andũ arĩa mararekereria ngasi ĩrĩa nyingĩ thĩinĩ wa rĩera-inĩ, ti kuga no makorwo matarĩ Kenya, makorwo marĩ mabũrũri mangĩ ma na nja, tondũ Kenya tũkĩrora ngasi ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio, the GHG G gas nĩ around 0.1%, koguo nĩ nini mũno. Nĩ kũrĩ na watho ũraroragwo last year, nĩguo tũwĩtaga ũhoro wa climate change bill, ĩkarora, ĩkageria kũrora nĩ atĩa andũ aya mararekereria gas mangĩhota kũrĩha thogora ũcio. Na tũkĩrora gacĩra karĩa kambĩrĩirie ũhoro wa gas ĩrĩa ĩrarekererio na andũ magĩe na thogora wa gas ĩyo, yambĩrĩirie hingo ya mwaka twĩtaga wa Earth Summit, warĩ wa around 1992, ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ mwaka wa 2005 twaragia ũhoro wa Kyoto Protocol. Icio nĩ international treaties iria cirageria igetha igerie kũ-limit ũhoro wa gas, and then ĩrĩa most recently nĩ ĩrĩa Paris Agreement. Na icio ciothe, ĩyo nĩyo ithuothe ta mabũrũri tũkoretwo tũrĩ thĩiniĩ, tondũ Kenya tũgĩtua kũrora tũtirĩ tũrambĩrĩria kũgĩa na watho ũhoro wa worekereria wa rĩera rĩrĩa rĩtarĩ rĩega. Koguo tũhũthagĩra mawatho macio international, na tukĩrora wona macokanĩria in the 2015 nĩ gwatuĩkire mabũrũri marĩa mothe marĩ thĩiniĩ ya United Nation, mabũrũri 198, magĩtĩkĩrana atĩ ithuothe twĩna jukumu ya kũhota kũgirĩrĩria rĩera rĩu rĩothe rĩrarekererio. Alright, ngwenda wambe ũnyitĩrĩre nĩ amu ndĩramenyithio President Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akorwo agĩkinya kũrĩa mwen kaunti-inĩ ya Murang'a, toguo ũrakorwo ũkĩona hau karaviceni-inĩ yaku, na nĩ amu nĩ agũkorwo agĩtongoria mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ amu nĩwe ũkoretwo ũrĩ nyabara wa mũbango ũyũ wa ũhandi wa mĩtĩ. No toguo ngũkwĩrĩte, President no rĩtana araikia mĩtĩ ĩno, niĩ nawe nĩ niĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithia ona makĩria. Koguo no wega ũkorwo nawe ũkĩnyita itemi rĩa kũhanda mĩtĩ, na o toguo ũrakorwo ũkĩona kũrĩa nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo President Ndagĩtarĩ William Ruto agũkorwo agĩtongoria ũhandi wa mĩtĩ mwena ũcio, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra ona nginyagia na mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kinuthia arĩ mwena ũcio akorwo agĩtũtarĩria hihi maũndũ kana mamwe ma maũndũ marĩa marakorwo magĩtanya makorwo makĩarĩrĩrio kũu, kana ona mĩhang'o ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere thĩinĩ wa mwena ũcio. No mbere ya mbica icio ikoretwo ikiharĩrĩka ũũ wega, twambe tũcoke studio tũthiĩ na mbere na ndereti, no wona ciaharĩrĩka nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũu na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Tũgĩthiĩ na mbere, Bwana Eliud, harĩ kĩndũ wakorwo watarĩria atĩ bũrũri witũ wa Kenya Tũtirutaga gas na gĩkĩro kĩnene, no kĩgomano gĩkĩ kĩrarĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya mwaka mũhetũku, mabũrũri kana mapresident ma mabũrũri ma Africa nĩ makorirwo magĩkaya mũno makiuga mabũrũri ma rũraya nĩmo maratwanangĩra rĩera, o mararekereria rĩera ithũku, no matirakorwo ona magĩtũhe mbeca cia gũkorwo tũgĩtheria rĩera rĩu. Hihi nĩ ũkuona mabũrũri ma rũraya ta marĩ na itemi thĩinĩ wa ũgarũrũku wa ũcenjia wa rĩera thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa? Ya kũringana na agreement ĩyo tũkuga the Paris Agreement, mabũrũri marĩa mena ũigĩrĩrĩku ũrĩa mũnene wa ũthũkangia wa rĩera nĩ magĩrĩire gũteithĩrĩria mabũrũri maya mangĩ twĩtaga developing countries. Na o mabũrũri mothe nĩ mekĩrire kĩndũ twĩtaga nationally determined contribution. We ta bũrũri rĩ, nĩ maruti marĩkũ ũkũruta harĩ ũteithĩrĩria wa kũnyihanyihia rĩera rĩrĩ? Ta Kenya, harĩ itũ ĩrĩa twa submit rĩ, nĩ 32% ya the greenhouse gas ĩrĩa twagĩrĩire gũ contribute, sawa sawa. No maya mangĩ marĩa mararuta nĩ magĩrĩire gũteithĩrĩria. Ta rĩu Africa Harvest twĩna project ĩnyitĩte Kware, ĩkanyita Kilifi, Elgeyo Marakwet, Narok na Migori. Project ĩno ĩrĩ na maũndũ matatũ. Ĩrĩ na ũhoro wa kĩndũ twĩtaga land restoration, gũcokereria marĩa matũrigicĩirie na ũhandi wa mĩtĩ. Hena kĩndũ gĩtagwo livelihood, atĩ andũ makĩhanda mĩtĩ rĩ, tondũ naguo mũtĩ nĩ woyaga kahinda ũgĩgakũra rĩ, makorwo marĩ na kĩndũ kĩngĩ mareka atĩa marona. Na ũrĩ na maũndũ ma carbon, atĩ mũtĩ wakinya kĩwango kĩigana ũna, carbon ĩrĩa mũtĩ ũcio ũragucia nĩ wagĩrĩire gwĩka atĩa, kũheo mbeca, sawa sawa. Koguo andũ othe marĩ na itemi rĩa kũruta wĩra ũcio. Na rĩu mbeca ici cirauma kũrĩ andũ arĩa makoretwo mena ũigĩrĩrĩki ũcio wa gũkorwo nĩ mararuta rĩera makĩria rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩyo twĩtaga cap and trade. Rĩera angĩkorwo wĩrĩtwo wagĩrĩire kũruta rĩera tani 10, waruta tani 15, tani ici ingĩ 5 wagĩrĩire kũrĩhĩra. Ĩyo nĩyo twĩtaga carbon tax. Harĩ mũndũ ũreyũria atĩrĩ, marĩhi maya marĩhwo nĩ ũyũ wathũkia rĩera rĩ, mahũthĩkaga nakĩ? Marĩhi maya rĩ, o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte, magĩrĩire gũteithĩrĩria rĩu mabũrũri maya matarĩ na ũhoti. Ta rĩu ona tũngĩtua kũrora mbura ĩno ĩraurire, andũ arĩa mara affectirwo mũno nĩ arĩa tugaga middle to low class. Acio nĩmo ma affectirwo mũno. No andũ arĩa marĩ harĩa igũrũ, tondũ nĩ mahotete kwĩgitĩra, matinahutio. Koguo rĩ, mbeca ici ciagĩrĩire gũteithĩrĩria aya matarĩ na ũho Matarĩ kana na ũhoti. Mabũrũri marĩa matarĩ na ũhoti, nĩmo twĩtaga developing countries. Yeah. Nĩ wega mũno ona nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthomithia. Nĩ njũĩ ona mwĩroreri arĩ harĩa mũciĩ nĩ arakorwo rĩu agĩtaũkwo nĩkĩ bũrũri ũrakorwo ũkĩhanda mĩtĩ, kana ona nĩkĩ hihi thirikari ĩraiga mũthenya mũgima ĩkauga andũ mahurũke na makorwo makĩhanda mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwĩroreri wa Inooro TV, tũrathiĩ na mbere na ndereti ya gũkũria mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mũthenya ũrĩa President Ndagĩtarĩ William Ruto arakorirwo akiuga nĩ wa tũgũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ twĩ ta bũrũri, na nĩ thigũkũ ya kerĩ ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ President Ndagĩtarĩ William Ruto, nĩ amu ĩyo ĩngĩ yakĩheanirwo mwaka mũhetũku. Na no wega ũrĩ o hau mũciĩ, okorwo ndũhandĩte mũtĩ waku, ũkorwo ũkĩũharĩria nĩgetha wona mũthenya ũyũ ũkiuga nĩ ũthire, ũkorwo ũhandĩte mũtĩ, nĩ amu tũngĩhanda mĩtĩ twĩ ta bũrũri wothe, bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũgũkorwo ũrĩ bũrũri wĩna riri, wĩna ũthaka, ona wĩna bũthĩ mũnene mũno makĩria. Wakarura, ndienda gũgũikĩria mwaro, na no ngũkwenda ũnjũrĩrie atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ maroneka o matirenda gũkorwo makĩhanda mĩtĩ, kana mena kaũkunderu kau ga kũhanda mĩtĩ, ĩndĩ mĩtĩ ĩno nĩyo ĩgateithia, nĩ amu nĩyo rũciũ rwa bũrũri. Wakarura, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno, Gĩtonga wa Wambui. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũnjikiria mwaro. Na nĩ tũgũkoretwo tũkĩona uge wa aikari a Kiambu na Gĩkunga hau kabere, na tuona ũhoro wĩgiĩ tuona First Lady akĩhandithia mĩtĩ, na mbeũ njĩthĩ ya itũra rĩu yakorwo ĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ĩrakorwo ĩkĩhoya thirikari ĩmĩhe mbegũ nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda mĩtĩ nayo. Kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ kwĩna gĩthomo kĩiganu kĩa ũhandi wa mĩtĩ? Nĩ kwĩna gĩthomo kĩiganu kĩa ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo climate change? Bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ Nĩ tũrageria ta bũrũri harĩ kaũndũ karĩa twĩtaga climate education kana ũcenjia wa rĩera, gũtaũkwo kwa ũcenjia wa rĩera, na mũno mũno tũrawona thĩinĩ wa macukuru. No climate education ĩno ĩrekwo nĩ ikundi citarĩ cia thirikari kana ikundi cia andũ kĩũmbe ta CBOs. Gĩkundi gĩakwa gĩa Foster Green Community Based Organization, makĩria tũthiaga gũthomithia ciana macukuru ona kana institutions, the youth polytechnics, a youth institutions icio cia youth. No ũgakora ũrĩa tũramathomithia, twĩna experts, yes, no tũtarĩ na support ya thirikari kana tũrĩ ta gĩkundi kĩũmbe matirahota gũtaũkwo biũ. Ithuĩ tũraruta, ithuĩ tũreka our part, tũraruta our part twĩ ta mbeũ njĩthĩ na twĩ ta gĩkundi, tondũ ĩyo nĩyo passion itũ. Na nĩ tũrona harĩ bata andũ matuĩke a gũtaũkwo ũhoro ũcio wa ũcenjia wa rĩera. Nĩ tũthiaga nginya gwĩ communities, na ona ũngĩka sampling kana research gũkũ Kenya, ikundi cia mbeũ njĩthĩ nyingĩ kana cia atumia nĩcio ciĩ mũhari wa mbere harĩ gwĩka climate education. Na nĩ gũkoretwo na campaign nginya kũrĩ ministry ona kana kũrĩ ihonge cia ũcenjia wa rĩera na education, gũkorwo kwĩna curriculum ya ũcenjia wa rĩera, ĩkorwo ĩrĩ curriculum-inĩ primary school nginya secondary school, tondũ ciana cikorwo cihana sponge, nĩ ciendaga mũno kũmenya, na ũrĩa ũrona mwana arĩ mũnini ũguo noguo akũhota gwĩka atĩa, kũnyita maũndũ macio ma ũcenjia wa rĩera na gũtaũkwo mũno nĩ ũcenjia wa rĩera. Nĩ tũrathiĩ na mbere na gwĩka ũguo twĩ ta bũrũri, no tũtikinyĩte the expectation ĩrĩa tũbataire gũkorwo tũrĩ. Rĩrĩa mwathiĩ mathukuru-inĩ kũmathomithia, rĩrĩa mwathiĩ ma colleges kũmathomithia, nĩ kĩ kĩu mũkoragwo hihi mũkĩmathomithia? Nĩ gĩthomo ta kĩrĩkũ kĩu mũkoragwo mũkĩhe ciana citũ? Tũkoragwo tũkĩmathomithia wa mbere kĩrĩa kĩratũma tũkorwo na climate change, causes cia climate change, makĩria at the grassroot level kana at the local level, tondũ ithuĩ twĩkaga icagi-inĩ mũno mũno. Ithuĩ tũkoragwo Nyeri County na Kiambu County. Tũkahota kũmonia nĩkĩ kĩratũma tũgĩe na ũcenjia ũyũ wa rĩera, na marĩ ta ciana kana ayuthi itemi rĩao nĩ rĩrĩkũ. No ũkorwo kwĩna projects cia yuthi ici cia renewable energy, to ũguo tũkwĩrĩtwo ũhoro wa jikos ici, improved jikos. Nĩ tũrakorwo na yuthi nginya polytechnics nĩ tũrona kothi icio cia gũthondeka improved jikos. Rĩu nĩ itemi rĩmwe ayuthi mangĩhota kũnyitana na mahote ko play a role harĩ kũ reduce the climate change. Nginya ũhandi ũyũ wa mĩtĩ mũno mũno nĩ tũraũbatara macukuru-inĩ maitũ, tondũ ciana, mwana ahanda mũtĩ arĩ ta grade 3, angĩkauma angĩgakinya grade 8 nĩ agũkorwo aũrorete mũtĩ ũcio harĩ mĩaka 5, na mũtĩ ũgũkorwo nĩ ũrakũra wega. Na nĩ tũmonagia nginya kũrora maũndũ ma mulching, na nĩ tũthiaga nginya na Kenya Forest Service arĩa nĩo ataramu a mĩtitũ, tũkahota kũmathomithia ũhoro ũcio wa ũcenjia wa rĩera, ũhandi wa mĩtĩ, na ũrĩa mahanda mĩtĩ mabataire kũrora mĩtĩ ĩyo nginya ĩtuĩke ya kũneneha, nĩgetha makiuma gũkũ ta citizens makorwo nĩ mekĩte kaũndũ tũmĩtaga impact, makorwo nĩ ma impactĩte nginya the community at large. Kũrĩ mũndũ ũratwĩrora mũthenya wa ũmũthĩ ararigwo atĩrĩrĩ, arutaga itemi rĩrĩkũ rĩa gũtugĩrĩra atĩ ũthũkangia wa rĩera nĩ wahanĩka, kana akenya mekaga nĩ maũndũ marĩkũ macio akenya mekaga ma gũthũkangia rĩera? Macio nĩ marĩa twĩtaga human activities na matekũmenya. Na mbere mũno gũkũ Kenya nĩ ũcio wa ũtemi wa mĩtĩ. Andũ no mecirie nĩ ngũ maretha, no harĩ harakati ĩyo ya gwetha ngũ nĩ marathũkia marĩa matũrigicĩirie na gũtema mĩtĩ. Ĩyo nĩyo twĩtaga deforestation. Ũcio nĩ ũhoro wa mbere. Ũcio ũngĩ nĩ gũtũmĩra ngari ciũmbe, the private cars, cigakorwo ciĩ nyingĩ. Tũtirauga andũ matigagĩtũmĩre ngari ciao, no nĩ tũrona ngari ici nĩ ciratũmĩra kĩrĩa tũgwĩtaga fossil fuels. Ũngĩrora comparison ya mbathi ĩkuaga andũ almost 30, 35, 30 to 35 people, andũ 35 mena ngari ciao kĩũmbe, o ngari ĩkĩrutaga emission yayo. Ũngĩ compare na mbathi ĩno ĩkĩruta a certain percentage, percentage ĩyo nĩ ĩ igũrũ ya ngari ciũmbe ĩ igũrũ compared to mbathi, na nĩyo tũreta public transportation. Harĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrarĩ ho last year, tũretire the Africa Climate Summit, nĩ tũronire mũnene wa bũrũri akĩrugũria the electric vehicles, na nĩ kũrĩ nginya electric buses iria cirarugũririo gũkũ Nairobi, no ti nyingĩ. No bata wa electric buses icio nĩ atĩ cigũtũmĩra renewable energy kana energy ĩrĩa ĩtarathũkia rĩera, na ĩta mbathi nĩ ĩkũhota gũkua andũ aingĩ compared to the private cars. Koguo o andũ magĩthiaga wĩra o kĩroko kĩroko, emissions noguo cirathiĩ cigĩka atĩa. No matihotete gũtaũkwo, na ningĩ economy ũrĩa ĩhana, nĩ ĩra force andũ acio gwĩka atĩa, gũtũmĩra ngari ciao kĩũmbe. Harĩ ũheani wa gĩthomo gĩkĩ gĩa climate change, nĩ maũndũ marĩkũ macio mũngĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩmũteithĩrĩria nĩgetha mũkorwo mũkĩnyitanĩra kana nĩgetha mũkorwo mũkĩhingia itemi rĩanyu? Ũndũ wa mbere, nĩ gũkoretwo na thĩna wa resources kana ĩrĩa twĩtaga financial muscle, makĩria harĩ ikundi ici cia andũ kĩũmbe kana the CBOs na self help groups iria ciĩ mũhari wa mbere. Koguo thirikari through the county government, tondũ ĩkĩrĩ devolved na nĩtũkoretwo na departments cia environment nginya at the county level na nginya na matũra, ko no matũteithĩrĩrie harĩ kũ provide finances, tondũ nĩ njũĩ nĩ ngurubu nyingĩ mũno cirenda kũnyitanĩra no makaga that financial muscle. Tũngĩhota kũheo mbeca, tukandĩka proposals na tukaheo mbeca, na tukaheo mbeca na resources ta cia gũ create nurseries. Na ndĩreũria mũno, ũmũthĩ andũ mararuta mĩtĩ ĩyo kũ, tondũ matiraheo nĩ thirikari? Nĩndĩronete mabataire kũgũra from the nurseries, no ũgakora nurseries icio ti nyingĩ, tondũ ti andũ aingĩ marahota gwĩka atĩa, kũ establish nurseries icio, tondũ matirĩ na financial muscles. Nginya ũũ tũrathiũrũrũka macukuru, nĩ mũrabatara transport, nĩ mũrabatara brochures kana materials icio cia education. Icio brochures cia education na cirabatara mbeca nĩgetha due to the printing costs. Koguo tukona thirikari no ĩtũteithĩrĩrie harĩ finances, ona mũno mũno ĩgagĩtũnyitĩrĩra nginya harĩ gũtũthikĩrĩria. Nĩ gũkoretwo na conferences nyingĩ cia almost every month, nĩ gũkorwo na conference kũrĩa UN. Ona thaa ici kwĩna conference ĩrathiĩ na mbere ya civil societies, na ngeũria kana ayuthi arĩa me kũu nĩ magũthikĩrĩrio, kana ũrĩa mathiĩte kuga nĩ kuoywo seriously, tondũ gĩtũmi kĩa ayuthi ma include harĩ conferences ta icio kana igomano ta icio nĩgetha mĩgambo itũ iguĩke, tondũ ona ithuĩ twĩna ideas. To gũthũkia tũthũkagia, actually the youth are the solution bearers in most of the cases. Koguo thirikari ĩngĩhota gũtũthikĩrĩria na ĩthikĩrĩrie ideas citũ na ma put into paper, ũguo gũkwaragia ũhoro wa legislation. Na ngakena mũno thirikari itũ hĩndĩ ya the Africa Climate Summit nĩ maheire mbeũ njĩthĩ kanya through the Africa Climate Youth Assembly, kũrĩa ayuthi twathiĩte na tũkĩhota kũneana declaration itũ ya ũrĩa tũrenda thirikari ya Africa kana mabũrũri ma Africa kũtũthikĩrĩria ta yuthi na declaration iria tũrenda. Na nĩ gũkoretwo na improvements icio harĩ thirikari, no tũroria mathiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra. Nĩ mendekithia marĩkũ macio mũngĩhe thirikari nĩgetha mũteithĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ gũteithĩrĩria kũrũa mbara ĩno ya gũthũkangia rĩera? Nĩ mendekithia marĩkũ macio mũngiuga ithuĩ maya nĩmo mendekithia maitũ? Makĩria mũno warĩ ũhoro wa participation. Nĩ tũrona ayuthi magĩtigĩrĩrwo mũno harĩ maũndũ ma participation kana discussions iria twĩtaga, the youths are not at the table. Nĩ twahoire mũno participation ya ayuthi ĩkaiyũkio nĩ thirikari cia Africa ona thirikari ya gũkũ Kenya, tũgakorwo atĩ ayuthi nĩ tũraheo platforms, ona nginya itĩ cia andũ anini, ayuthi makaheo itĩ nĩgetha magĩtuĩke ya gũtongoria, tondũ twĩna knowledge ĩyo ya the environment na climate change. Ona maũndũ ma mũno mũno financial resources, kũrĩa tuonire twahoire mabũrũri marĩa mapledgĩte, ta mabũrũri ma nanja ũguo kwĩrĩtwo nĩ mapledgĩte actually 100 billion annually, the developed countries. No rĩu tũrakora nĩ gũ pledge, kwĩna difference ya gũ pledge na gwĩka. The implementation part of it ndĩkoretwo ĩgĩkĩka. Na declaration ĩyo nĩ twaoire mũno nginya declarations ta icio na pledges ta icio cituĩke cia kũhanĩka, tondũ o ta ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũkorwo na mĩcemanio mĩingĩ gũtarĩ implementation, noguo 2030 Kana 2032, 2030 nĩrĩo tũbataire kũrora ka SDGs iria ciekĩrĩirwo nĩ tũkũhota kana nĩ tũkũhota gũkorwo tũciachievĩte. Ũgakora nĩ tũra postpone mũno, twĩna conferences no implementation ndĩrekwo. Koguo harĩ declaration ĩyo nĩ twahoire mũno implementation more than pledging, tondũ nĩ tũrakora pledging nĩcio cirathiĩ na mbere mũno. Tũgĩcoka ningĩ tũkĩhoya tũthikĩrĩrio o ũguo tũkugĩte participation, na ningĩ harĩ maũndũ ma loss and damage. Ũngĩona ta thaa ici nĩ gũkoretwo na mĩiyũro mĩingĩ, nĩ tũrona nyũmba nĩ cirathereririo, mĩgũnda ĩtuĩkĩte na gũkũ Murang'a, na kũu nĩkuo irio tũra expecta tũrute irio. Nyĩrĩ dam ĩra break the banks, tũrona irio cigĩthũka. Ĩyo tũramĩta loss and damage, damage na loss. Gwatuĩka andũ rĩu nĩ ũrarĩmĩte, no rĩu nĩ ũndũ wa mafuriko kana nĩ ũndũ wa climate change, tondũ climate change nĩ kĩrehaga ũiyũro wa maĩ, ũgakora irio icio nĩ cirekirie atĩa, nĩ ciradamagerwo kana the farmers nĩ maratuĩkire a kuona loss. Rĩu tũkĩhoya gũkorwo na loss and damage fund ĩrĩa during the COP29 ĩrĩa ĩrarĩ kuo last year nĩ marahotire kũiyũkia na njĩra njega, na ĩyo yarĩ one of the pledges twĩ ta youth, tondũ loss and damage onayo nĩ ĩra affect mostly the women and the youths, na nĩ ĩrahotire kũ implementwo, nao rĩu tũgetereire mbeca iria citarĩ cira release. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera kana climate change na ũhandi wa mĩtĩ, tũtingĩriganĩrwo nĩ Wangari wa Maathai ũrĩa wanarũa mbara nene gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũkĩhanda mĩtĩ mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na nĩ kũrĩ na mĩario ngwendaga twambe tũthikĩrĩrie ya Wangari wa Maathai nĩgetha tũcoke tũgĩcokererie. Broke out in the forest, and all the animals ran out of the forest. All of them except this little hummingbird. It decided it wanted to put off the fire. It therefore flew to the nearest stream, picked up a drop of water with its tiny beak, flew back, and poured the drop on the fire. It repeated this action over and over again, each time bringing a drop of water and pouring it on the fire. The other animals, some of them with much bigger beaks, watched from the distance, laughing and mocking the hummingbird. The harder they laughed, the harder they mocked, the harder the hummingbird worked, remaining committed, persistent, and patient. "What do you think you are doing?" said the other animals. "You are too little for the fire. We are overwhelmed. You should be as well." Now the hummingbird, without stopping her work, she continued running up and down to get the water. But she turned once to the other animals and said, "I'm doing the best I can." Aya, mĩario ya Wangari wa Maathai nĩ tũgũka gũkorwo tũkĩmĩrora thutha-inĩ. Tũkwamba gũikiria kwa ihinda rĩrĩ, nĩ tũgũcoka tũcokererie. Ndũgathiĩ kũraya, mwĩroreri. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Hihi nĩ wĩriragĩria gũtwarithia ngari njerũ? Rĩu Maridadi Motors nĩ marakũhe mweke wa gũtwarithia ngari njerũ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa G-Drive na Maridadi Promotion. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũgũra ngari kuma Maridadi Motors kana wĩigithie mbeca na Maridadi Investment Cooperative ona kana wĩingĩre Maridadi Sacco na no ũtuĩke mũhotani wa ngari njerũ mũthemba wa Nissan Days, na no wĩhotanĩre iheo cia o mũthenya ta thimũ cia moko, microwaves, bodaboda, tuktuk na ingĩ nyingĩ. Wĩhĩka narua ndũkahĩtũkwo. G-Drive na Maridadi Promotion. Ha ũhoro makĩria hũra 0709 888 777 kana ũcere wabici ya Maridadi Motors, Ridgeways, opposite Total petrol station. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. BCLB number ni 0000073. Thank you, High Soap. Thank you, you are amazing people. Tarĩki 23 mweri mũhĩtũku wa gatatũ nĩtwaheanire title deeds 315 kũrĩ customers aitũ a Viwandani Estate, Sobea, Naikuru. Ririkana nĩ ploti nini mũno citigarĩrĩire gũkũ Naikuru na no tũrathiĩ na mbere na gũkũnyita ũgeni. Ũke wĩnyitĩre ploti yaku kũndũ gũkũrĩte, karĩera kega, maĩ, thitima na ũthaka wa kĩmerera nĩcio cigwetereire. Ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0707 666 000 kana ũtũme SMS kiugo plot kũrĩ 21404. Isop Properties, a culture of trust. Baya, tuanze kulipa gari sasa na gari ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Angĩkorwo ũhũthagĩra matatũ gũthiĩ thabarĩ nguhĩ kana ndaihu, tigĩrĩra warĩha fare yaku na njĩra ya digital. Warĩha fare, tigĩrĩra nĩ wamũkĩra rĩthiti yaku thimũ-inĩ yaku nĩguo atĩ kũngĩgĩa na ũndũ ũbatare kũrĩhwo nĩ insurance, rĩthiti yaku nĩyo ũira waku. Angĩkorwo nĩ ũrĩ na ngari ya ũkuui wa mũingĩ kana matatũ, nĩ ũrabatarania ũkorwo na njĩra ya thii ya kũrĩha tigiti kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩguo ũhĩtũkio kũheo insurance. Maũndũ rĩu nĩ digital. Aranĩria na mũndũ kana kambuni ĩrĩa ĩkwendagĩria insurance ũheo ũhoro makĩria. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Jina lako hili? Majina kamili? Kabili. Kiwango cha hela? 50. 50,000. Mpe ndonge, inaitwa ndonge. Za kwangu. Tunakupa na zawadi. Kadhonge. Asante sana. Yes. Robai Achimba. Nashukuru sana. Uzidi ku shiriki Skiza Chapa. Yes. You never know, unaweza bado ukapata pesa tena na tena. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Dehu, please. Ndukanaje Dehu rĩngĩ. I'm no longer your dear husband. Nowe niko mũndũ mũgi fiu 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 fiu. Wagire gũcaini maratathi macio ma ũhiki waku wa Mũkami na Nyambura tondũ wakorwo wacainire bro. Alafu mu divorce ũngĩrĩha mbeca cigana rĩu? Tiga gũthĩna ũhoro ũcio nĩ ũgũthira ũmũthĩ. Ĩ maũndũ ma contract ciakwa ũkinyĩtie kũ? Ũkinyĩtie kũ? Harĩ infections iria nyingĩ mũno atumia magĩaga, nyingĩ cikoragwo ciĩ mĩthemba ĩrĩ ya infection. Nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga ya yeast infection. Nĩkĩ kĩũru? Mami. Ah, mwendwa twĩre nĩkĩ kĩũru? Eh? Toshu. Ndagũthaitha twĩre nĩkĩ kinjarieka? Eh? Mami. Wĩra ũndũ ũcio matiotire makĩhũrĩra thimũ. Konjo ũcio wa anti wanyu. Nĩ manogetie mũno Mũkami. Niĩ ndirĩ wa mbarĩ cianyu. We? Kama, oka. Modo, no. Ti ũngĩ, nĩ niĩ. Kũmũgoca Na asifiwe na kũmũkumia kũmũinĩra ona kũmwambararia nĩ icokereirie na mũrurumo mũnene. Thaburi 95 mũhari wa 1. Ũkai tũgoce mwathani. Tungamira, tungamira. Nyitanagĩra na ithuĩ o gũkũ kwa Inooro TV o mũthenya wa kiumia tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie. Tungamira, tungamira. Mũndũ ũcio wĩna wathe kana nĩ wa meciria kana nĩ cerebral kana nĩ kĩ agĩrĩire kũgairwo igai rĩake o ũrĩa aya angĩ nomo maragairwo. Watho nĩguo ugĩte. Mũndũ ta ũyũ hihi ũtangĩhota nginya kwaria rĩ, ena guardian. Guardian ũyũ rĩ nĩ right yake ya kumĩra na kwĩyaria tondũ nĩwe ũrũgamĩire mũndũ ũyũ wĩna wathe, tondũ ndabatiĩ ona hanini gũtunywo ona igai ona kanini kĩrĩa gĩothe gĩ gĩake. Niĩ nĩ ndĩmoheire koguo harĩa hothe marĩ matikaigue mena wasiwasi tondũ mwathani nĩ aramũndeheire rĩ niĩ ndĩrera Ngai nĩ thengiũ baba nĩ tondũ wa gũkinyanĩria mũthenya wake na akarĩkia kũmũrehe na akangora. Nĩ twacokererio rĩngĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ciũria iria ũrathiĩ na mbere na gũtũria, nĩ tũgũkorwo tũgĩcicokia ci ciothe. Tũtanamba gũikĩria, twamba gũthikĩrĩria mĩario ya Wangari wa Maathai. Kĩũria kĩnene ndĩreyũria bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya rĩ, nĩ tũrĩ na tũnyoni tũu tũingĩ kana hihi nĩ ũhoro wa mũndũ ũmwe wĩra-inĩ ũyũ wa kũhũrana na climate change? Ũhoro wa kũhũrana na ũcenjia wa rĩera ndũbataire gũkorwo ũrĩ wa mũndũ ũmwe. Tugaga it's not a one man show. Nĩ ũbatara a lot of collaboration. Na tũrĩona tũrona harĩ mbica cia ũmũthĩ kana videos cia ũmũthĩ, twĩna thirikari hau, twĩna the common mwananchi hau, twĩna NGOs iria ciũkĩte on board. Tuga tũgĩũka maũndũ ma ũcenjia wa rĩera nĩ tũbataraga mũno kũruta wĩra hamwe nĩgetha maco ĩmwe ta thirikari ĩgoka harĩ maũndũ ma legislation ĩkahota gũtwĩra mawatho maya ma environment nĩmo mũgũtũmĩra na twathiĩ kũrĩa kũmũ-represent koguo nĩ twoka na mawatho make ma climate change marĩa ta mabũrũri ma Africa kana ona ta bũrũri wa Kenya mũgwĩka atĩa mũkũrũmĩrĩra. Tũgacoka tũkagĩa na NGOs kana the civil society acio nao makamaga in harĩ finances. Nĩ tuonaga NGOs nginya cia nanja na cia Kenya cigĩtũhe financial muscles mũno harĩ kũruta mawĩra maya ma CSOs kana mawĩra ma kũrigĩrĩria marĩa kũrigĩrĩria ũcenjia wa rĩera. Koguo ũgakora honge ĩmwe ya civil society kana NGO ĩno nayo nĩ ĩrehete mbeca na koguo ĩgatũteithĩrĩria harĩ maũndũ ma finances. Guoka harĩ civil societies imwe na imwe ta community based organizations kana ta self help groups na foundation ciga come in harĩ the skills kana gũthiĩ ground at the grassroots level kũruta mawĩra macio. Tondũ ona ta mũtongoria wa bũrũri tondũ akĩrĩ na wĩra mũingĩ ndũngĩkĩ expect agĩkorwo atĩ at the grassroots level akĩruta mawĩra macio. No twĩna ikundi cia youth kana the CBOs kana atumia arĩa makorwo manyitanĩte ona ta athuri marĩ at the grassroots level kũ make sure nĩ mararuta wĩra ũcio kana kũ make sure implementation nĩ ĩrathiĩ na mbere. Na koguo kũnyitanĩra kwa honge icio ciothe na nĩkĩo Wangari Maathai aria ũhoro wa hummingbird ũcio ũmwe. The hummingbird yekorire ĩrĩ wiki kũruta wĩra ũcio no yaugire nĩ ngũruta wĩra ũrĩa ngũhota, I'll do what I can. No rĩu tũngĩnyitana the government, the civil society, the NGOs, the common mwananchi tũkorwo twĩ hummingbirds aingĩ no tũhote mũno kũhũrana na ũcenjio wa rĩera. Na tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũranyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga wa Wambui nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ũhoro ũyũ gũkorwo ngĩcokia mwaro kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga wa Wambui nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora ũhoro wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ na ũcenjia wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria wa Karura na nĩ karũgano kega mũno twaheo nĩ the late Wangari Maathai professor na akorwo agĩtũtarĩria atĩ tuĩka ta kanyoni kau Karĩ gaika na gatiarĩ na hinya tu nĩ amu karĩ ona na mũkanye, no nĩ gakorirwo gakĩhota kũhoria mwaki ũrĩa warĩ gĩthaka. Andũ ta njogu marĩ na mũguongo wa gũkua maĩ rita nyingĩ mũno, no gũtirĩ ũndũ mekire. Mũtĩ ũcio ũrahanda ũmwe no wone ta atarĩ ũndũ, no nĩ wa bata mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona makĩria thĩ ng'ima. Koguo tuĩka ta kanyoni kau, thiĩ na mbere na kũhanda, onokorwo ũrĩ wika hau itũra-inĩ rĩanyu, handa mũtĩ ũcio ũmwe nĩ mũiganu. Gũkũ mwena wa studio nĩ twakorwo tũkĩnyitanĩra na mũthuri ti David wa Kogi, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa matomboya oro hamwe na marĩa matũrigicĩirie. Nĩ akorwo agĩcererwo, no nĩ agũtwĩra kũrĩa auma, nĩ amu nĩ gĩtũmi kĩiganu mũno makĩria gĩa gũkorwo agĩkinya mathaa macio akinya. Mũthuri ti David, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho na njuge nĩ ndacererwo na nĩ ndahoya mũhera. Nĩguo. Tũkũhostĩte the spouse to the Deputy President of the Republic of Kenya. Nĩguo. Dr. Dorcas Rigathi kũrĩa Kikuyu, kũrĩa twahanda mĩtĩ makĩria ya 3,000. Mũtĩ wĩtagwo mũringa na ũngĩ wĩtagwo bamboo, na riuma igongona inene mũno, na tondũ nĩ niĩ nyuma host rĩu na mwene nyũmba ndangĩgĩcererwo nĩ ageni acoke ime, rĩu twakiuga ciambaga gũkamwo iria irania, no nĩ ndakinya ũrĩa kwĩragwo kaba gũcererwo gũkĩra gũtĩra. Nĩ ndoka na nĩ ndakena, na thengio nĩ kũnyamũkĩra. Koguo mĩtĩ kũrĩa Kiambu nĩ mwahanda? Nĩ twahanda mĩtĩ mĩingĩ mũno kũrĩa Kiambu, harĩa Kikuyu. Nĩ tũĩ itomboya rĩa Ũndire nĩkuo rũĩ rwa Nairobi rũumĩte. Rĩu tũkũhandaga honge-inĩ cia rũĩ rũu rwa Nairobi, handũ hetagwo Nyongara. Na Nyongara nĩ harĩ na springs njega mũno ciĩtagwo Kanyĩrĩrĩ, hau nĩho tũkũhandaga mĩtĩ. Twagĩa na office ya Deputy President, twagĩa na office ya na twagĩa na National Defence Forces, the KDF tuma nao, twagĩa na the community, twagĩa na commissioners a Nairobi Rivers Commission, na yuma timu nene mũno, tuma andũ o hakuhĩ 1,500. Na twagĩgũcokeria ngatho na makĩria arĩa mwakĩnyitanĩra nao kũrĩa mwena wa Ũndire kaunti-inĩ ya Kiambu gũkorwo mũkĩhanda mĩtĩ. Rĩu ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno makĩria. Na hihi kĩũria kĩa naihenya, mĩtĩ ũcio mwahanda rĩ, mwĩna mũbango ũrĩkũ wa gũtigĩrĩra to kũhanda tu nĩ mwamĩramata na yakũra nĩ ĩkorwo ĩgĩteithia aikari? Thikũ ici na gĩthũngũ tũtiraiga tree planting, tũraiga tree growing, tondũ he ũhoro wa kũhanda na kũmenyerera na gũtigĩrĩra mĩtĩ ĩyo nĩ yakũra. Na ũrĩa twĩkaga ithuĩ ta Friends of Ondiri Wetland, mĩtĩ ĩrĩa yothe yahandwo nĩ tũkoragwo na mĩbango ya kũhakikisha he arĩa marathiĩ na mbere kũmĩitĩrĩria maĩ. No rĩu kĩhinda gĩkĩ twahanda mĩtĩ ĩno, mĩtĩ ĩno ĩgũitĩrĩrio maĩ nĩ Ngai, tondũ thĩ nĩ njigũ, na no ta rĩu ona hĩndĩ ĩyo ngĩũka no gwacũcua, ũguo nĩ kuga atĩ tũgĩikaranga no gũkorwo kwĩna maĩ maingĩ marĩa megũkorwo makĩnyitĩrĩra mĩtĩ ĩyo na ĩgĩkũra. Koguo rĩu ũhandi wa mĩtĩ ĩrĩa twahanda ũmũthĩ nĩ tũra expect 100% growth rate, atĩ hatirĩ na mĩtĩ ĩkũra, yothe nĩ ĩgũtuĩka ya gũkũra. Nĩ wega mũno, na tũgagĩthiĩ na mbere na gũkĩmũtũgĩria nĩ ũndũ wa ũhandi wa mĩtĩ kũu kaunti-inĩ ya Kiambu, ona makĩria ona icigo itiganĩte kũrĩa akenya marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩhanda mĩtĩ. Bwana Maina, ngwenda gũka harĩ we ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ nĩo makũgunĩka nĩ mĩtĩ ĩno ĩrahandwo nĩ aciari ao, no nĩ ũrakorwo ũkĩona gĩkundi kĩnene kĩao matirakorwo makĩyumĩria kũhanda mĩtĩ, na nĩ amu nokorwo hihi matirona bata wao. Hihi nĩkĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ makorwo matireyumĩria na njĩra nene gũkorwo makĩhanda mĩtĩ, na mĩtĩ ĩno nĩyo ĩkũmaguna o ene? Ithuĩ twĩ Africa Harvest tugaga ũtũũro ũrĩ na mbeũ njĩthĩ, the future nĩ ya mbeũ njĩthĩ, na nĩkĩo tugaga maũndũ marĩa tũrahũthĩra tũhũthĩre tũkĩroraga mbeũ njĩthĩ nĩkĩ ĩkagetha matukũ ma gũka. Na harĩ project iria twĩ nacio nĩ tũgeretie kũ involve mbeũ njĩthĩ, tondũ ũhandi wa mĩtĩ rĩmwe magaga gũkorwo marĩ involved tondũ matirĩ na ũmenyo ũcio. Nĩ magĩrĩire kũmenya tũkũmĩta value chain ya mĩtĩ. Kwĩna kũndũ kũingĩ mangĩkorwo marĩ involved harĩ ũhandi wa mĩtĩ. Wa mbere harĩ gwetha mbegũ, na mbegũ ciĩna mbeca. Ta rĩu ngĩrora mbegũ kiro ĩmwe ya mũkĩma nĩ kuma 2,500. Koguo wethi wa mbegũ tu nĩ wamba wandĩka youth. Sawa sawa. Kũrĩ gũkomereria mbegũ itanda-inĩ nginya gatuĩke kamũmera ga kũhandwo. Ĩyo nĩ area ĩngĩ ĩngĩandĩka yuthi. Sawa sawa. Mangĩnyitana na thirikari kana andũ arĩa mena mĩtitũ mĩnene, harĩ kĩndũ twĩtaga forest management kana tree management, na nĩyo njĩra ĩngĩ twĩtaga silviculture, ũtungata wa mĩtitũ, ũguo mũrata wakwa arauga ũhoro wa gũtungata kuona mũtĩ ũcio nĩ wakinya kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩire. Hau nĩ handũ hangĩ yuthi angĩ mangĩandĩkĩrwo aingĩ. Thirikari ta rĩu to nginya ũthiĩ thĩinĩ wa mũtitũ ũrore mĩtĩ ĩrĩa ĩrakũra, harĩ kũhũthĩra ũhoro kũrĩ intaneti, nyamũ twĩtaga geospatial maps. Ĩyo nao nĩ kwandĩka ayuthi arĩa me thĩinĩ wa technology wa digital. Kũu kwĩna wĩra ũngĩ mũingĩ mũno wa ũhoro wa mbegũ. Sasa twauma ũhoro wa mbegũ, kũrĩ kĩndũ kĩngĩ twĩtaga value addition. Harĩ mĩtĩ ũngĩkũria thutha-inĩ, ta rĩu kuma mĩembe. Mĩembe, mwembe nĩ mũtĩ no wĩna matunda, na matunda maya nĩ tũrona kaingĩ marathũka wona makũra matuĩka tayari, maingĩ nĩ gũthũka marathũka. Ayuthi no maingĩre hau, hena area ĩngĩ ya gũthondeka kuma juice harĩ iganda cia matunda na marauma o mĩtĩ-inĩ. Koguo ĩyo nĩ area ĩngĩ ĩngĩandĩka kĩ ĩngĩandĩka ayuthi. Koguo mũtĩ ũngĩrora kuma value yake kuma tene, nĩ mũtĩ ũngĩhota kũruta na no wandĩke sector nene mũno ya ayuthi ũngĩũrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No kĩrĩa kĩagĩte nĩ ũmenyo, na ĩkoneka ũhandi wa mĩtĩ to ũtigarĩirio o andũ arĩa akũrũ. Na tũngĩrora ona mũrĩmi, the average farmer, mĩaka yake nĩ mĩaka 60. Akĩrĩ na mĩaka ĩrĩkũ ya gũkarĩra mũtĩ ũcio? Sawa sawa. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gĩthomo kĩu kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ njũĩ rĩu mbeũ njĩthĩ ũgũtwĩroragĩra nĩ akorwo akĩhingũka maitho, ũcio ũtararĩ na wĩra na ũcio no ũrarĩ na wĩra nĩ akorwo akĩona mĩeke ĩngĩ ya mawĩra thĩinĩ wa ũhandi wa mĩtĩ na gũkorwo tũgĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngwenda twambe tũthiĩ kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro Boni Wathuku, nake akorwo agĩtũmenyithia hihi mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ Kĩrĩnyaga ĩrathiĩ na mbere atĩa. Boni, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho. O toguo arĩkia gũtarĩria, nĩ matwĩ mwena wa Kutus gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na kũrĩa mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ ĩrathiĩ na mbere ya kaũntĩ-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩmwe ya kaũntĩ iria ikoretwo igĩka wega kũringana na mathabu marĩa makoretwo makĩrutwo nĩ andũ megamainie na marĩa matũrigicĩirie ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩtĩ. Na ũmũthĩ tũkũnyitanĩra na mwandĩki mũkaru na mũnini wa gavana makorwo magĩtũtarĩria matwĩre ũmũthĩ mũbango ũyũ ũrathiĩ atĩa na mbere na nĩkĩ gĩtũmi. Twanjĩrĩrie marĩtwa, bwana DG, no twĩre kũrathiĩ atĩa gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ? Mũthenya ũmũthĩ twĩna gĩkeno mũno tondũ twĩna PS witũ okĩte ũmũthĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũranyitanĩra na thirikari nene kũhanda mĩtĩ. Na o ta ũrĩa PS ekugĩte hau kabere interview-inĩ ĩrĩa ekũheanĩte, ũyũ nĩ mũthenya mũnene mũno, na PS o ta ũguo ekugĩte kũrahandwo mĩtĩ 36,000, na nĩ egũgĩtarĩria makĩria. Na ithuĩ twĩ ta county, gavana nĩ atongoretie maũndũ maya ma kũhanda mĩtĩ mũno, na ta rĩu tũrahandĩte mĩtĩ kĩndũ 6,000 wiki thiru mweri ĩmwe wa mũthenya wa Labor Day. Na intention ya gavana nĩ kũhanda mĩtĩ 6 milioni by 2027. Ningĩ twahanda mĩtĩ ĩyo, tũmenye ona ta rĩu twamĩhanda, hena bata mũno tũgacoka kũmenyera mĩtĩ ĩyo, nĩguo tũrĩ ona twahanda gũtikae no kũhanda tu mũgacoka mũgathiĩ mũkamenya mĩtĩ ĩyo yahandwo no nginya yũke ĩrorwo nĩguo ndĩkome. Cover itũ nĩ njega gũkũ, nĩ tũreka wega, forest cover itũ ti njũru, no twenda still gũthiĩ na mbere na kũmĩkinyia percentage ĩrĩa nene gũkĩra ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marekĩka. Nĩ ngatho. Reke tũnyitanĩre na madam PS atũtarĩrie ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thigũkũ ya ũhandi wa mĩtĩ rĩngĩ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga kana bũrũri mũgima, mũrakorwo mũgĩthingata maũndũ marĩkũ? Kwa majina naitwa Roslyn Njogu. Mimi ni katibu mkuu katika Wizara ya Masuala ya Ughaibuni na Nchi za Nje, yani Foreign Diaspora Affairs. Na nimefurahi kufika hapa Kirinyaga kushirikiana na watu wa hii county number 20 kupanda miti au kukuza miti na pia kusema mradi huu wa kukuza miti ni mradi ambao unafaa tutilie mkazo sana, kwa sababu kama serikali ama kama watu wote wa Kenya, ni muhimu tuweze kukuza miti ndio tuweze kupambana na janga la climate change. As you might know, tuko katika kaunti zote leo. Katika hii county tuko na ofisi ya Principal Cabinet Secretary na wizara yetu tukipanda hapa Kirinyaga na pia Tharaka Nithi, na ningependa kuambia watu wa Kirinyaga muweze kuungana nasi tuweze kupanda miti, na kama vile Deputy Governor amesema miti ina bata muno kwa wantu wa Kirinyaga bwije bwande miti na bogwataniren kenda tumba kwanda miti twinde pamoja. Na otoguo akirikia gutariria tuonoko no nginya tugĩkorwo tukihanda mĩtĩ na njĩra nene ama tukipanda miti kwa njia kwa upana. Kaunti zenye umeweza kutembea, serikali iko na mpango gani ya kupanda miti? Kama vile unajua, mpango wa serikali ni kupanda miti 15 billion, bilioni 15 in the next 10 years, now 8 years to go. Na kaunti zote tuko na huo mradi wa kupanda miti, iwe fruit trees ama iwe hizi indigenous trees ambazo tunazipanda kama hapa sasa kwenye shule, sana sana kama tukishirikiana na mashule au mahali ambako kuna watu wengi wanaweza kutunza miti. Ni muhimu sana tufanye hivyo. Now, when you see things like the flooding that we've been experiencing, na haya mambo mengi kama ile janga ya famine ambayo tulikuwa nayo miaka miwili iliyopita, ni kwa sababu ya climate change. Hapo awali, si hata awali sana, in the last few weeks we've lost 260, I think 7 Kenyans to flooding. Again, all this is directly from climate change and the things that come out of climate change, this adverse weather that we are seeing. Kwa hivyo kupanda miti si just for today, ni kwa vizazi ambavyo vinavyokuja nyuma yetu. So it's important that we do this work. Nĩ ngatho ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, na nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũgũtarĩria ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩthiĩ mathaa-inĩ macio mangĩ, tũgũtarĩria ũhandi wa mĩtĩ ũkorwo ũkinyĩte nginya gĩkĩro-inĩ kĩrĩkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho mũno makĩria mwandĩki witũ wa mohoro Boni wa Thuku kuma kũu kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na mwĩroreri kũu nĩ wona nĩ mahanda kwanyu ndiĩ ũrĩa kũhana. Twambe tũteng'ere kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado nĩgetha nakuo tũkorwo tũkĩrora hihi mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ ĩkinyĩte kũ. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Cuka nĩ ndirerwo arĩ cemba ũkorwo agĩtũcorera mbica ng'ima ya ũrĩa maũndũ mahana kũrĩa mwena wa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado. Wa Cuka, mwaro nĩ waku. Ndio ukanyamukira wega muno ndi guku kaunti-inĩ ya Kajiado, na ũmũthĩ nyambĩte hema yakwa thĩinĩ wa irĩma cia Ngong'o, mwena wa Kona Baridi, ĩyo nĩ Kajiado ya ithũĩro, kũrĩa ũmũthĩ mũnene wa watho Justin Muturi akĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩũka gũtongoria ũhandi wa mĩtĩ mwena ũyũ. Ũririkane nĩ holiday kana nĩ mũthenya ũrakorirwo ũkĩigwo keheri-inĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri arĩ njĩra ĩmwe ya kũririkana arĩa othe matuĩkĩte a gũthererio nĩ maĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra hihi na arĩa magĩkinyĩtie gũkũ thĩinĩ wa ũhandi wa mĩtĩ ĩno, na nĩmegũtũtarĩria bata wa ũhandi wa mĩtĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mbura ĩrathiĩ na mbere na kura. Na mwĩroreri wakwa ũkĩrora haha mbica-inĩ citũ nĩ ũkuona andũ nĩ magĩkinyĩtie na njĩra nene gũtigĩrĩra atĩ onao nĩ manyita itemi inene harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahanda mĩtĩ yao mũthenya wa ũmũthĩ. No kwa ihinda rĩrĩ ũkũnyamba kũnjĩtĩkĩria nyambe ngorwo ngĩnyitanĩra na amwe a arĩa magĩkoretwo magĩcera gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩmegũtũtarĩria hihi bata wa uhandi wa miti niki. Karibu sana na asante kwa kukubali kuzungumza nasi. Naomba uangalie hapa alafu utaanza kwa majina yako, utatueleza umetoka katika shirika ripi na labda leo mnanuia kufanya nini. Asante sana, nashukuru kunipatia nafasi hii. Majina naitwa Humphrey Hamala, nafanya na ushirika wa National Council for Law Reporting, inashirika pamoja na Attorney General. Leo kwa leo tumekuja kwa upanzi wa miti kwa ajili ya vile tulikuwa tumeambiwa na Mheshimiwa Rais Ruto tupande miti leo juu ni holiday, na ni kama tunaomboleza wale walioaga kwa janga la maji. Kuja huku Ngong Hills ndio tuweze kupanda miti, na hii miti itatusaidia kwa vijazi vijazo, itatusaidia sana, kwani miti inazuia udongo. Kama tuko na miti hakuna ile mnyonyoko wa udongo. Kwa mara nyingi tunaona ya kwamba miti ikipandwa watu huachilia miti na hawarejei labda kuiangalia tena. Labda nyinyi ni mikakati ipi ambayo mmeweka ili kuhakikisha ya kwamba mtafuatilia huu mti hadi uweze kukomaa? Mikakati yenye tumechukua wakati wa tunapanda miti kwa kila mwaka, huwa tunakuja kwa ile sehemu tumepanda miti kama shirika ya National Council for Law Reporting, huwa tuko na sehemu tumetengeza sehemu ili tunajua hii ni sehemu yetu tumepanda haya miti. Mwaka ujao naweza turuhusu, tunaungana na hii shirika kama ni ya Rangers ya National Park, wanatuambia kujeni muone miti yenyu vile iko. Tunakuja kama ni wakati wa kiangazi, tunaweza kuja tunyunyuzie maji kama kuna mto karibu, ama tunanyunyuzia tu maji. Aya, asante sana kwa kuzungumza nasi. Na mwiroreri wakwa wa Inoro TV, hau niho ngwamba gwikirira gaturumo kana hau niho ngwamba kurugamira kwa ihinda riri nigetha tugikorwo tugikinya kuria ngurumo-inĩ iria ona ithuĩ tukinyitanire hari uhandi wa mĩtĩ, na nĩtũgũkorwo tũkĩharĩrĩria mangĩ maingĩ kuma mwena ũyũ na handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kona Baridi. Gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Ithũĩro, ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho mũno makĩria mwandĩki witũ wa mohoro wa Cuka wa Kĩarie, ona makĩria kuma kũu mwena wa Ngong'o nĩ mĩhang'o ĩyo mũrathiĩ na mbere mũgĩtwarithagia na mbere ya ũhandi wa mĩtĩ. Ngwenda gũka harĩ we bwana wa Kogi, ii nĩ mũraigua thirikari terakorwo ĩkĩmũnyita guoko inyuĩ mwĩta honge ingĩ itarĩ cia gĩthirikari cia gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie? Thirikari nĩ tũnyitĩte guoko biũ, tondũ ũngĩrora ta rĩu ũmũthĩ mĩtĩ ĩyo yothe twahanda ĩheanĩtwo nĩ thirikari, na ona gũtuĩka tũna stakeholders angĩ makoretwo magĩtũhe mĩtĩ, percentage ĩrĩa nene tũkoretwo tũkĩhanda nĩ thirikari. Niĩ ũrĩa ngoretwo ngĩruta wĩra itomboya-inĩ kwa kahinda ka mĩaka 8, nĩ ngoretwo ngĩona thirikari ĩgĩũka na njĩra nene mũno. Koguo thirikari nĩ ĩtũnyitĩte guoko o ta ũrĩa mũciari anyitaga mwana wake guoko. Na njuge ta rĩu ũmũthĩ, na nĩ ndakena mũno nĩ ũrĩa mũrata wakwa haha araiga atĩ ũhoro wa value chain, mĩtĩ ĩno tũrahanda to ya gũthondeka landscape yoneke ĩthaka, ĩna value nene mũno. Ta ũmũthĩ nĩ twahanda bamboo. Bamboo nĩyo ĩkoragwo na the best toothpick in the world. Na njuge atĩ bamboo ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, every year tũra import containers 6 cia toothpick kuma China. Yet ĩyo nĩ bamboo nĩ twĩ nacio nyingĩ. Ta ona Aberdares, mũtitũ wa Aberdares, bamboo nĩyo nyingĩ. Koguo rĩu ngoiga atĩrĩrĩ, o ũguo thirikari ĩtũnyitĩte guoko thĩinĩ wa ũhandi wa mĩtĩ na ũhoro wa kũmĩthaitĩra, no nyende rĩu kuona tũgĩthiĩ level ĩyo ĩngĩ ya value chain, ĩrĩa rĩu youth nao mekwanjia kuonio atĩrĩrĩ, mĩtĩ to kũhanda tu, nĩ harĩ baida ya mĩtĩ. Na mĩtĩ tũtihandaga tu nĩ ũndũ wa kĩruru, atĩ tũkoragwo atĩ nĩ mĩaka ĩngĩ nĩ tũgakorwo tũkĩenjoy kĩruru, no nĩ tondũ nginya nĩ harĩ na value ĩngĩ nene ĩngĩkorwo ĩho tũngĩrora thĩinĩ wa ũthaitĩri wa mĩtĩ. Ũngĩrora mabũrũri ta Sweden, Sweden forest cover nĩ 70%, gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana. Gũkũ gwitũ ona tũtikinyĩtie 10%. Nĩwanyita? Koguo rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũrĩ ona makinya maigana ona tũngĩkinya nayo 70% ya bũrũri wa Sweden. The primary raw material ya gwaka nyũmba cia kũu ĩkoragwo ĩ mbaũ. No tũkũiganania hagatagatĩ ga kũhũthĩra mĩtĩ ĩno ĩtũgune, kwa mũhiano gũtema mũtĩ ta ũcio wa bamboo nĩgetha ũthondeke toothpick, na gũkorwo tũgĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, tondũ nĩgetha ũthondeke nyamũ ĩyo no nginya ũteme mũtĩ. Nĩ ha tũgũkorwo rĩu tũkĩigananĩria tũtigagĩteme mũtĩ nĩgetha twĩgune nao marĩa matũrigicĩirie mathũke? Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Na njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũhandi wa mĩtĩ rĩ, nĩ kũrĩ mĩtĩ ta rĩu hena mĩtĩ tugaga ta blue gum, ĩrĩa ithuĩ andũ a conservation tũkoretwo tũkĩhũrana nayo. No mĩtĩ ĩyo bado nĩ ĩkoragwo ta crop, nĩ ta crop, tondũ nĩ ĩgethagwo kahinda kaigana ũna, yakinyia mĩaka ĩigana ũna, na ĩgatuĩka ya kwendio kana ya kũhũthĩrwo na njĩra ĩngĩ. Ũngĩrora ta bamboo, bamboo ũngĩhanda bamboo ĩmwe haha thaa ici, ũgĩũka mĩaka ĩngĩ ĩgũkorwo ĩihũire studio ĩno na ĩthiĩ nginya studio 2, tondũ nĩ mĩtĩ ĩkũraga na wariĩ mũnene mũno. Koguo hena nginya trimming ya mĩtĩ ĩno ĩrakũra, tondũ kũ harvest ti kuga atĩ wothe nĩ waninwo, nĩ kuga atĩrĩrĩ, no ta ũrĩa mũtĩ ũkũraga iembe, iembe rĩatuo mũtĩ ndũgũaga, mũtĩ no ũthiaga na mbere na maciaro, tondũ hena kĩrĩa kĩragethwo na hena kĩrĩa kĩratigara. Harĩ watho President Ndagĩtarĩ William Ruto akorirwo akĩeheria wa andũ makorwo makĩingĩra mĩtitũ na gũkorwo magĩtema mĩtĩ hihi ĩrĩa ĩgĩkũrĩte na gĩkĩro kana ĩrĩa tũngiuga nĩ over matured. Ngĩanjia nawe Bwana Eliud, ũrĩ ta mũtaaramu wa marĩa matũrigicĩirie, kweherio kwa watho ũyũ na andũ magĩtĩkĩrio kũingĩra kũrĩa mĩtitũ, hihi mwaoire atĩa mwĩ ta arĩa marathaitĩra marĩa matũrigicĩirie? Well, kũringana na Forest Act ya 2005 nĩ yarĩrĩirie wega ũhoro wa management ya forest na tena ya forest. Sawa sawa. Tondũ harĩ mĩtitũ tũroraga mĩthemba ĩtatũ. Harĩ mũtitũ wa thirikari nĩguo twĩtaga public. Harĩ ũngĩ twĩtaga communal, ũnyitagwo nĩ local community and county government. And then harĩ ũngĩ private. Na tukĩrora watho ũcio harĩ management ya mũtitũ, kũrĩ mwena twĩtaga wa conservation, ũrĩ kũrĩa kumaga maĩ na ndũĩ, na kũrĩ ĩngĩ twĩtaga wa plantation, na nĩguo ũcio ũrauga mĩtĩ yakinya kahinda ka kaigana ũna rĩ, nĩ yagĩrĩire kũgethwo, tondũ kumania na hau ndĩrĩ na value tiga kĩrĩa twĩtaga rĩmwe ecosystem services. Nona ũhoro rĩu okorwo mũtĩ ũkwagĩrĩire gũtemwo ũgacine makara kana ũkaune ngũ, hingo rĩu nĩ wambĩrĩria gũthũkia. No o forest irĩ management na structure cia management, koguo harĩ ĩyo yagĩrĩire kũgethwo, na nĩyo tũreta rĩu tũguo arauga bluegum, harĩ mĩthithinda ĩyo nĩyo plantation, tondũ yakinya kuma mĩaka 30 kumania na hau ndĩongagĩrĩra value, ĩikaraga oro ũguo, in fact yambagĩrĩria gũthũka. Rĩu ngwĩciria kũringana na meciria makwa, ndirauga nĩ meciria ma president kana ka ma mũndũ ũrĩa ũngĩ, mĩtĩ yakinya level na ĩmanĩnjĩtwo wega thĩinĩ wa gĩthaka, no ĩtuĩke ya kũrehe baida nene gũkĩra ũrĩa tũreka atĩa tũramĩona kũringana na harĩa ĩhandĩtwo. Okay. Tũgĩcokereria nĩ amu ndĩrenda tũikĩrie nĩ tũgũka tũranie kweherio kwa watho ũcio, hihi gũtiarĩ kũhingũrĩra kĩhingo tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoragwo tũgĩthũkangia marĩa matũrigicĩirie. Twambe tũikĩrio hanini mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũkũria mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Tabarĩra nĩ ya uge waku, ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria. Lakini mzee, siende. The wazee in Kijijini have something up their sleeves. They both have tense family issues, from the demands of their wives Uto ngiri 5 ulinipatia, ngiri 5 hiyo ni pesa. to their children who feel entitled. Huyu mzee hataki kutugawia shamba, anataka kula maji yake na huyu msichana anataka kuoa. But unmarried Kamau has no place to counsel the married ones. Oa kwanza, alafu uje ulize wazee maswali. Watch this exciting and hilarious series Kijijini only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Akenya kũhĩmbĩria rĩtana rĩa president rĩa kũhanda mĩtĩ nĩguo gũcakaya arĩa makuĩte nĩ mũiyũro. Akenya mĩena ĩtiganĩte no marakaya nĩ kĩagago kĩrĩa matũngĩtio nĩ maĩ ma mũiyũro. Vice Chair wa kambuni ya Royal Media Services Gathoni Macharia gũtugwo ngerenwa nĩ gũkũria taranda nyũmba-inĩ cia mohoro. Harĩ infections iria nyingĩ mũno atumia magĩaga, nyingĩ cikoragwo ciĩ mĩthemba ĩrĩ ya infection. Nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga ya yeast infection, nĩ mũthemba wa fungus, okay? Na nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga bacterial vaginosis. Harĩ icio nĩcio nyingĩ makĩria. Ngai ũrĩa wĩiga njĩke no ngwĩka, wĩiga nyambata niĩ no ngwambata, wĩiga njikũrũke no ngũthiĩ, njĩkĩre ũũ ngũkararie. Ngai ũrĩa wĩiga njĩke no ngwĩka, wĩiga nyambata niĩ no ngwambata. Dial star 487 star 3 hash to get this song. Nä ngatho må no makä gätonga wa mbui, nä ngatho nä ndereti ya mwanya må no mwakorwo mwä nayo å må thä tå kä rora å horo wä giä å handi wa mä tä na må no makä ria å cenjia wa rä era. Maå maya merä gå tirä hä ndä magatigana. Må thenya wa å må thä ndä na Grace Kä marå nä we tå kä rä nake gå kå må no makä ria tå kä rora mwena wa å cenjia wa rä era. Na harä kä å ria kä mwe ndä rakorwo ngä å ria tondå tå raria å horo wä giä å handi wa mä tä na tå karia å horo wä giä å cenjia wa rä era, hihi å cenjia wa rä era å hutagia atä å gima witå wa mwä rä? Okay, ũcenjia wa rĩera nĩ ũtũ-affectaga kana nĩ ũtũhutagia harĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ na njĩra igĩrĩ. Nĩ kũrĩ indirect na kwĩ na direct. Tũkĩaria ũhoro wa indirect nĩ atĩ ndũrahutia straightforward kana directly. Nĩ tũrona ta ũiyũro wa maĩ, flooding. Nĩ tũronire andũ amwe makĩgurara. Nĩ ona nĩ ũcenjia wa rĩera ũkarehe ũiyũro wa maĩ, na ũiyũro wa maĩ ũgathũkangia maũndũ marĩa twĩnamo kana nyũmba iria twĩnacio, na harĩ harakati ĩyo tũgakorwo tũkĩona andũ magĩkua, deaths, na tũgakorwo tũkĩona andũ makĩgurara kana andũ makĩrwara illnesses. Na makĩria ihinda rĩrĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona mĩrimũ ya waterborne diseases kana ĩrĩa ĩkoragwo ĩrehetwo nĩ maĩ, tondũ kwĩna ũiyũro wa maĩ nĩ ũkoragwo na ũthũkangia mũno kana contamination ya maĩ marĩa tũnyuaga. Koguo ũgakora that's an indirect, nĩ ĩroka nĩ ĩratũhutia no in an indirect way. Ũgakora thibitarĩ citũ ciĩna cases nyingĩ cia mĩrimũ ya maĩ, waterborne diseases. Ũgakora andũ nĩ magurarire, broken arms, andũ nĩ maunĩkire magũrũ, andũ nĩ maunĩkire moko, na cases ta icio ũguo cigatũhutia indirectly. Nĩ kũrĩ the direct causes makĩria cikĩrehwo nginya nĩ animals. Ta thaa ici kwĩna infestation mũno ya ĩtagwo arobi fly kana arobi fly ĩyo. Ũgakora ũcenjia wa rĩera nĩ ũrarehe such animals kana maũndũ ta macio, tsetse flies. Na tsetse flies ici cigoka cika invade andũ kana cika affect andũ nginya harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Ũgakora nĩ marathiĩ thibitarĩ, nĩ marũmirwo nĩ tsetse flies ta icio, na ũgakora health ya andũ nĩ ĩratuĩka ya kũhutio. Harĩ ndaria ũhoro wa mũiyũro wa maĩ, no ningĩ climate change nĩ kũrĩ nginya rĩrĩa twĩna sessions cia heat waves kana kĩũrugarĩ kĩingĩ mũno. Ũgakora andũ nĩ maragĩa mĩrimũ ya ta pressure cikahaica due to urban, tũciĩtaga urban heat waves kana extreme heat waves, kĩũrugarĩ kĩho, kana he ihinda andũ mareragwo manyue maĩ mũno. Na nĩ ũndũ experts nĩ maronete heat waves ici kana kuongerereka kwa temperatures ici nĩ ciratũma mwĩrĩ witũ ũtuĩke wa kũhutio kana wa kũ-affectwo, na nĩkĩo tũreragwo mũno mũno tũnyue maĩ. That's also an effect, nĩ ĩrahota gũtũhutia, ũcenjia wa rĩera nĩ ũratũhutia ũguo. Na ningĩ nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa fossil fuels kana emissions iria ciraemitwo, icio nĩ gases. Gases icio nĩ citũhutagia ta human, tondũ wahota kũ inhale gas ĩyo, andũ aingĩ nĩ marakorwo na respiratory diseases kana mĩrimũ ĩrĩa ya kwaga kũhuhia wega. Ũgakora mathibitarĩ maingĩ andũ aingĩ nĩ mara complain ũhoro wa homa, hena kĩhoma kĩrarĩ ho, na nĩ ũndũ wa ũcenjia wa rĩera, tondũ nĩ gũkoretwo na ũingĩ wa emissions icio na andũ makahota kũ inhale. Koguo nĩ ũrakora kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩrarehwo nĩ ũcenjia wa rĩera, no ningĩ andũ matirĩ na ũtaũku ũguo. Ngĩũria atĩrĩrĩ, bũrũri witũ no tũrathiĩ na mbere na gũkũra, andũ no maraka manyũmba, andũ no marathiĩ na mbere na ũkũria wa matũra. Maũndũ maya nĩ maracũngĩrĩria harĩ ũcenjia wa rĩera? Nĩ maracũngĩrĩria, na nĩyo tũreta urbanization ĩrĩa ĩrathiĩ na rate nene, tondũ ta bũrũri witũ wa Kenya tũmĩtaga developing country kana nĩ bũrũri ũrakũra. Koguo ũra expect matũra maingĩ nĩ marakũra, o ũrĩa bũrũri ũrakũra noguo matũra marakũra. Na every county nĩ ĩkoragwo na plan ĩrĩa ĩtagwo land use plan ya kuonania matũra ũrĩa mabataire kũ develop, na o county kana ona the smallest town nĩ ĩrĩ plan ĩyo, na nĩ ĩrĩ kũndũ gũtabataire gwakwo ĩrĩa twĩtaga conservation, reserved for conservation. Koguo ũgakora kwĩna kũndũ gũbataire commercial kana ũhũri wa biacara peke yake, kwĩna kũndũ gũbataire industries peke yake, kwĩna kũndũ kũigĩtwo kando nĩ ũndũ wa residential kana waki wa kũrĩa andũ magũikara, na kwĩna kũndũ kũigĩtwo kana gũka classifywo as conservation areas. Areas ta icio nĩcio tũtigĩirwo gũ conserve nature itũ kana tũtabataire kũhutania nayo. No ũrakora nĩ ũndũ wa ũkoroku wa development kana nĩ ũrĩa tũrenda kũ develop matũra maitũ na ũrĩa andũ marakĩenda kũ invest mũno, ũgakora areas icio andũ aya me county kana professionals ya nĩ maraheana rũtha rwa development. Na nĩkĩo ũrakoraga hĩndĩ ĩno tũrarĩ na floods kana ũiyũru wa maĩ, nĩ ũrakora nyũmba nyingĩ nĩ cithereirio nĩ maĩ. Tũkeyũria mũno, areas icio rĩ, mbere citioĩkaine nĩ cifladaga, nĩ ciũĩkaine, na nĩkĩo land use plans icio cikoragwo ho, tondũ a certain area nĩ ĩroneka it's a wetland kana nĩ affectagwo nĩ floods, no nĩ ũndũ wa development tũgathiĩ tũkaheana go ahead andũ make tondũ nĩ marakĩenda kũ invest. Koguo ũgakora kũrĩa ũbataire gũkorwo na nature kana wetlands iria ciratũteithia kũ absorb kana drainage, kũ drain maĩ maya, nĩ twakĩte na tũka develop, koguo ĩgathiĩ na mbere na gũcũngĩrĩria kĩ ũcenjia wa rĩera na effects mũno mũno cia climate change. Nĩkĩo ũrakora nyũmba nyingĩ nĩ ithererie, andũ makeyũria kana no mĩgũnda magũrire ĩyo broti broti, no those are areas ciigĩtwo kando cia nĩ gũkoragwo na plans icio cia kuonania ũrĩa land ĩbataire gũtũmĩrwo. Ta mũtaaramu wa marĩa matũrigicĩirie, nĩ makinya marĩkũ macio magĩrĩire gũkorwo magĩtacũkio nĩgetha tũgatigĩrĩra atĩ mĩaka yũkĩte gũtikanagĩa na mũiyũro, andũ matigaka manyũmba kũrĩa kwĩna rũĩ? Nĩ makinya marĩkũ macio mabatiĩ gũkorwo magĩtacũkio? Ikinya rĩa mbere makĩria harĩ waki wa manyũmba nĩ implementation ya legislation kana gũkorwo twĩ very firm, tondũ o ta ũrĩa ndauga, plans ciĩkuo na mawatho mekuo, no nĩ tũraga that implementation kana that force enforcement ya ataramu kana thirikari itũ harĩ maũndũ ta macio. Koguo thirikari kana ataramu acio mangĩoya ũndũ ũcio seriously kana na ũritũ na magirie gwĩka development areas ta icio, no tũhote kuona umithio kana maciaro harĩ maũndũ ta macio. Harĩ individual action kana ũrĩa tũkugaga mũndũ kĩũmbe abatare gwĩka, na hĩndĩ ĩno tũrarĩ na mĩihũro, nĩ tũronaga drainage kana baibũ iria cibataire gũtwara maĩ nĩ blocked, na gĩtũmi kĩmwe kĩa cituĩke blocked nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na a low waste or unserious waste management. Gũtikoretwo na management ya waste wega, ũgakora andũ marate takataka o harĩa marĩte, na kwaura mbura ĩgakua takataka icio na cikahota kũ block those drainage. Koguo tũkoria andũ kĩũmbe mahote kuoya ũndũ ũyũ wa waste management no ritũ mũno, tondũ tũngĩhota gũte takataka harĩa cibataire, drainage systems ici citũ na kũrĩa maĩ mabataire kũgera, nĩ makũhota kũgera wega na tũhote kũ reduce impacts ici cia flooding. Na ningĩ kwĩna nginya water harvesting. Nĩ kũraurire mũno, no nĩ buildings cigana andũ maroire itemi rĩa kũgetha maĩ macio, what we call water harvesting? Kana nĩ ningĩ tondũ meteorologist nĩ marakiuga after rains kwĩ nĩ gũgũkorwo na drought, na ningĩ gwakinya drought ningĩ twambĩrĩrie kuga gũtirĩ maĩ. So water harvesting nĩ kaũndũ very critical, na twĩyũrie mbura ĩyo ĩrahĩtũkire kana mbura ĩno ĩkuo, nĩ tũrahota gũtega maĩ macio ũrĩa kwagĩrĩire? Yeah. Tukĩrĩkĩrĩria, Grace, ciugo ciaku cia mũthia kũrĩ mwĩroreri na mũno makĩria ciĩgĩmainie na ũhoro wĩgiĩ rĩera, nĩ irĩkũ? Nguga kana kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. O mũndũ ena itemi rĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na kũgirĩrĩria ũcenjia wa rĩera. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kũhanda mĩtĩ, reki tũhande mĩtĩ na tũmĩrore. Twĩrirwo not tree planting but tree growing. Tũkorwo a kũhanda mĩtĩ na kũmĩrora nginya ĩtuĩke ya kũmachua kana kũneneha. To take individual action, o mũndũ kĩũmbe, andũ ethĩ, atumia, athuri, thirikari itũ, to take individual action. Right, gĩtonga wa Wambui, ndĩrenda gũkorwo ngĩgũikĩria mwaro, na nĩ ngwario mĩario yaririo atĩ tũtiga plant to grow trees. Gĩtonga wa Wambui, mwaro wĩ kũrĩ we. Nĩ ngatho mũno makĩria wa Karura wa Nyoto. Nĩ ma twĩrirwo tũtige kũhanda, tũkũrie mĩtĩ, nĩ amu gũkũria nĩ kũhanda na kũtungata na kũmenyerera nginya ũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũiganĩte ũ wega. Mathaa maitũ nĩ moka ũguo magĩthira, na ngwenda gũka harĩ we, bwana wa Kogi. Bũrũri ũraumire kĩndũ tũreta La Nina, ũroka El Nino, na rĩu twahota ningĩ gũcoka o harĩa tũrarĩ ha ng'aragu. Tũgwĩka atĩa? My brother Gĩtonga, ngwĩre atĩ maũndũ marĩa tũrona ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩ kuo nginya hĩndĩ ya Bible ĩkĩandĩkwo, na nĩ tũĩ nginya Jusufu Bible-inĩ nĩ kwerĩtwo nĩ arotire, mũthamaki nĩ arotire na agĩtaũrĩrwo kĩroto atĩ nĩ mĩaka 7 gũgũkorwo kwĩna irio nyingĩ, na irio nĩ kuga kwĩna mbura, gũcoke kũgĩe mĩaka ĩngĩ 7 ya ng'aragu. Koguo rĩu nĩ kuga atĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩrabatarĩkana, kana nĩ hĩndĩ ya mbura kana nĩ hĩndĩ ya ng'aragu, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna bũthi na hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo planning. Planning ĩkorwo nĩ njega atĩ thaa ici maĩ marĩa twĩnamo rĩ, tau nĩ njiguaga kĩeha mũno kuona atĩ 80% ya maĩ marĩa mbura ĩrĩa yuraga, maĩ mau mathiaga nginya Indian Ocean. Tau niĩ nĩ ndũmĩrĩire maĩ ma kuma Itomboya rĩa Ũndirĩ, kuma haha Ũndirĩ Kikuyu nginya harĩa Kilifi handũ hetagwo Sabaki Estuary, harĩa maĩ mau maingagĩrĩra iria-inĩ. Maĩ mau nĩ kũra marora. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ tũra plan nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩ mbere, kana nĩ El Nino kana nĩ La Nina, nĩ kĩ indo nyamũ ĩrĩa tũkoragwo tũgĩka catastrophe ĩrĩa ĩ mbere, nĩ twĩharĩirie nĩ ũndũ wayo? Tondũ rĩu rĩ, ũngĩrora ta rĩu mbura ĩno ĩkoretwo ĩkiura, kĩndũ kĩmwe ĩkoretwo ĩgĩtũthũkĩria mũno nĩ tĩri, topsoil ĩrĩa noru ũrĩa ũkũragia irio, nĩguo ũrathiĩ na maĩ ũgathiĩ gũteo iria-inĩ rĩa Mombatha. Koguo rĩu niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, planning nĩkĩo kĩndũ gĩa bata mũno kĩa mbere, na planning yaguo gũkorwo yambĩrĩirie harĩa igũrũ thirikari-inĩ, tondũ mũciari nĩwe ũbangagĩra mwana. Ithuĩ twĩ ta citizens, we are the children of the government. Tũgĩe na mũbango mwega, ũrĩa mũbango ũcio ũkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ, ona kũngĩgoka ng'aragu ĩikare nginya mĩaka 5, nĩ twahotete gũbanga hĩndĩ ĩrĩa mbura yoirire mĩeri 3 ĩtegũtigithĩria. Alright, nĩ wega mũno makĩria, na tondũ ndigũcoka harĩ we rĩngĩ, ũmũthĩ uma mũthenya wa gũkũria mĩtĩ, na oro hamwe tũkorwo tũkĩririkana a Kenya arĩa marakorirwo magĩte mĩoyo yao kumana na mwaraho. No wega ngũhe ndagĩka ĩmwe ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri ciaku cia macakaya kũrĩ family, ona makĩria ũkĩũmĩrĩria arĩa makoretwo matete indo na arĩa ona magĩthamĩtio kũndũ maretaga mũciĩ, na oro hamwe na ciugo cia mũico tũke ũguo tũrĩkĩrĩirie. Ĩĩ, ngoro yakwa nĩ ĩkoretwo ĩgĩcakaya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo megĩkĩka bũrũri-inĩ, mũno mũno nĩ ũndũ wa mĩoyo ĩyo ĩratuĩkire ya gũthira, kũninwo nĩ maĩ kuma kũrĩa ũguo maĩ mahiũ na matũra mangĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Ngahoya atĩ Ngai athiĩ na mbere kũũmĩrĩria ngoro cia andũ acio matigĩtwo nĩ andũ ao, na ngahoya andũ a wendi mwega, tondũ nĩ nyonete andũ a wendi mwega bũrũri-inĩ na thirikari, tũtikariganĩrwo nĩ andũ arĩa acio othe matuĩkĩte affected, arĩa mĩciĩ yao matigĩte nĩ ũndũ wa maĩ, na arĩa makuĩrĩirwo nĩ ũndũ wa andũ acio makaninwo nĩ maĩ. Tũnyitanĩrĩre, tondũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, na twanyitanĩrĩra twĩ ta bũrũri nĩ tũkũhota gũtuĩka a gũthiĩ na mbere. Wega mũno makĩria. Njuke harĩ we, bwana Eliud, o rĩ tũrathiĩ na mbere tũkorwo tũkĩririkana a Kenya arĩa marateire mĩoyo yao, ciugo ciaku cia mũico nĩ irĩkũ, ona makĩria mwĩhoko wa marĩa matũrigicĩirie gũkũ bũrũri-inĩ? Yes, nguga ithuothe twĩna itemi rĩa kũgitĩra, na mũno mũno kũgitĩra mĩoyo ya andũ. Na kĩrĩa ingiuga, gũtirĩ ikinya rĩngĩ tũngĩamba kuoya tiga rĩrĩa twĩnarĩo, na toguo kwambĩrĩria ũhoro wa ũhandi wa mĩtĩ, tondũ hau nĩho kĩanjĩrĩria gĩa kũnyihia. Na tũrerwo angĩkorwo ũrugarĩ nĩ ũkwambatĩra makĩria ma 1.5 degrees Celsius, nĩ gũgũkorwo gwĩ kũũru makĩria. Koguo ikinya rĩu rĩambĩrĩirio nĩ thirikari, reke tũrĩnyite guoko, na nĩgetha gũtikanagĩe na kĩũndũ ta gĩkĩ kĩrahanĩkire. Koguo nĩ ngũmĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao. Na ndĩmahoere Ngai wa muoyo. Mũcokerie ngatho mũno makĩria nĩ kũmwĩta na mũgoka, na nĩ mwĩhoko wakwa mwĩroreri nĩ akorwo akĩnyotoka nĩ ndereti ĩyo twakorwo nayo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndereti tũgũthiĩ na mbere nayo mũno gũkũ kwa Inooro TV, ona makĩria tabarĩra-inĩ ya uge waku, nĩgetha tũthiĩ tũgĩtigagĩrĩra wakarura Akenya nĩ makorwo magĩtaũkwo atĩ ihinda rĩu nĩ rĩa kahĩndĩ merũka, rĩera rĩrĩ hakuhĩ gũthũka twaga gũkorwo tũkĩrĩmenyerera. Thengiũ mũno Gĩtonga wa Wambui, na tondũ ka mũingĩ kwayaga ndĩrĩ ndauma haha ngũkorwo ngĩthiĩ itũra rĩa Nyandarua, ona nĩ ngorwo ngĩkũria mĩtĩ, ndakorwo ngĩigua ti kũhanda, no nĩ gũkũria. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyĩtũ. Niĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambui, ngũcokerie ngatho nĩ wĩroreri waku. Thiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ, nĩ amu mũtĩ ũcio ũrahanda nĩ ũgũgũteithia no ũteithie ũcio mũrigainĩ. Wambui wa Macharia nĩwe ũroka gũtũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana. Ndũgathiĩ kũraya.